hau kabere he hĩndĩ my wife anjĩrĩte nĩ ona mũndũ gwakwa nja enjaga ũtukũ gwaku gwakwa nja nĩ gwaka mwakĩte kana nĩnjakĩte gwakwa nĩnjakĩte nyũmba ya rumu igĩrĩ ya mabati tuge nyũmba ĩyo ĩikarĩte ũũ mũrango wĩ haha my wife ũtukũ nĩrĩ ndathiĩ by the way kĩhinda kĩu nĩ ũndũ wa stress rĩ nĩ ndanyuaga njohi so ndokĩte ũtukũ ũcio ndĩ mũrĩu ndoka ndĩ mũrĩu rĩ my wife ũtukũ rĩ nĩ aiguire kahinda ndĩ ũtukũ twĩ toro tũrĩa rĩ ndĩ mũrĩu niĩ my wife nĩ aumire nja auma na mũrango ũguo rĩ agĩthiĩ kumĩra nyũmba mũico wa nyũmba rĩ maturumanire na mũndũ kona-inĩ ya nyũmba enja rĩu ndarĩ my wife mũndũ rũme mũndũ mũtumia enjaga enjaga na matũngana ĩ nĩ amakire mũno na ũyũ matũngana nake nake agĩthitũka na akĩhũndũka agĩcoka thutha wa nyũmba akĩambatĩra gacĩra ke hau enjaga piũ enjaga kaimana hau kabere caimo hena ũndũ itegũkwĩrĩte nĩ atĩrĩrĩ twauma na taũni twacoka gĩcagi rĩ nĩ ndaiguaga bununu na andũ a itũra atĩ cũcũ wanyu rĩ nĩ anyitĩtwo kũna kũna ĩ nĩ anyitĩtwo mũciĩ mũna itekũgweta haha enjaga atĩ ĩ enjaga cũcũ wanyu rĩu atĩ cũcũ na ũhoro ũcio nĩ wakinyĩire nginya athuri a itũra na agĩtũmĩrwo athuri na magĩũka na makĩmũka akoretwo mũciĩ wene enjaga enjaga mũndũ aumire nyũmba ũrĩa mũndũ athiaga bata o toguo mũtumia wakwa athiaga bata agĩtũngana na mũndũ nja enjaga na akĩona nĩ ng'ania tondũ nĩ mũndũ amenyire ũyũ nĩ ng'ania onake nĩ amakire mũno caimo mbaithe ũngiuma nja ũtũngane na mũndũ wĩ njaga onawe nĩ ũkũgĩa na shock nĩ athitũkire mũno mũndũ ũcio na agĩtana kwao no in the process ya gwĩtana mũndũ ũyũ nĩ aumĩte na ageka atĩa na agathiĩ no agĩkiuga nĩ ng'ania na ndĩna ma nĩ ng'ania na nĩ ng'ania rĩu nĩguo agĩtũmirwo kĩama na agĩtũmirwo kĩama na gũgĩtuĩka nĩ eka atĩa nĩ arĩrio na akĩrwo kwa ng'ania ndakanakinye ũhoro ũcio nĩ wahurunjũkanire itũra mũno so ona ndauma na kũrĩa ndaumire ndoka gĩcagi rĩ ũhoro ũcio nĩ ndaiguire na tondũ nĩ cũcũ rĩ niĩ ndingĩtĩkanirie na ũhoro ũcio ndareganaga naguo ngauga nĩ maheni niĩ ona ndirĩ ndamũcuku kana ngona ndariri o yothe rĩu nĩ ta tũngĩkĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ in the process no ndaigua bado no aronwo kũ nja na kũu nja enjaga enjaga he mũirĩtu ũmwe wenire my wife atĩrĩrĩ niĩ makĩte nĩ ndĩratũngania niĩ handũ twarũgamĩte na boyfriend yakwa ĩ handũ nduma-inĩ na kũrarĩ ũtukũ ta thaa ta inyanya ũguo cio ũtukũ na twarũgamĩte handũ rũgito-inĩ tũkĩona mũndũ ahĩtũka enjaga na niĩ ndĩna ma maitho makwa nĩ monire nĩ cũcũ wanyu niĩ my wife nĩ okire na akĩnjĩra ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo caimo ũririkana hĩndĩ ĩyo rĩ tũtionete ũndũ story ĩrĩa ya atĩ mũtumia nĩ onete mũndũ gwakwa nja nĩ mbere ĩyo rĩu ndonete ndacemanĩtie nake so nĩ ekire atĩ nĩ tũgĩteanĩria ũhoro ũcio tũkiuga mũthenya ũmwe rĩ nĩ tũgeka atĩa tũkeyonera rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ihinda rĩu rĩa gĩkinyire na my wife agĩkĩona agĩkĩmuona no na rĩ my wife anjĩrire onake rĩ atangĩkorwo nĩ gũkĩhenania ahenanagia anjĩrire onake onire nĩwe hello kwerwo atĩa mũrata wakwa wĩ mwega mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ngũnyite ũgeni o mwaka ũyũ mwerũ tondũ kĩrĩ ũrakũra na ngĩgũcokerie ngatho ngwĩre nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte tũkuga nĩ ngai no tũkinyithĩtie haha ngagũcokerie ngatho mũno na njugaga ngai akarathimaga wĩra waku tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũcapoti wĩra ũyũ tũrutaga nĩ ngenaga mũno nĩwe na ndĩrakwĩrire rĩu kĩbarũa kĩrĩa twĩnakĩo kĩnene mũno twĩta Team Simon K
nigo share link cia video iria tureka kana iria twina cio video teno guo ru direka muthenya wa umuthi we wa mirorera tiga kumirorera wiika mikaga cio na wikiria murata waku ndaguthaitha tu nigo kuihoya ndirakuihoya eh tuika ambassador wakwa tuita team saimo kei tukure tukure tukoro tu big numbers nigo rire twa corona kaundu turenda hihi twenda gu support mundu tukakobanagira turingi ehi ona koro ni we urenda tugu support. You never know. No kona ya mitambo ino muthenya umwe no ugoka haha ne guteithie na njire imwe kana iri ingi uguo ri ndeithia itu nda muthaitha arata kwa nda mwihoya werorera video teno kana iri ingi ciaga na murata waku akorwo wina murata tu mwirage haha hena platform ya Saimo.K kana platform itu mitage itu na tukagwe ya Saimo.K platform itu tago Saimo.K TV kana Saimo.K official na no nyende subscribe wiroragire maudu maria akure hagira na ni njuda gaconoka na tika muconora uguo ri ikago uguo ndaguthaitha na ni ngenaga muno niwe nyu muhuragira thimu nyu mukomentaga silent followers I really appreciate na and I love you so much na muthina bere go to support you few few tudi uguo tuongererekete ni undu wa ngai na kwa hindi ni riri ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing to ni yo makoro marugamirire program ciakwa ndi na broti ciao ciikuria kithioko neno trame takithio coffee 7 kithioko ni ngwiraga ni itura ria fata muno na ria goro na itura likurite na njirane ne muno muno makiria kuria ni bururi wa iria na guki na nauki niguo director njiraga kithioko tu na 57 na turakwenderia ngiriga na ria thate plot cia 50 by 100 na oho ni uhego mweke wa kuriha na kindu tutaga installment plan ukagira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 no wakiriha na installment cio ka ngiriga na ria 50 gakwira atiriri murata wakwa wihike ndukahitukwo ni broti ici ndukoge uiyeya wakwa na ari ko ni doi ni ndagurire hindi ria Saimo twendagia 130 hindi ugakorwo kiugo guo ugathia gwetha broti cia milioni kuukaga ni uria cia thire na mbere ni uria cia haikire broti ici na title shiredi kundu ku ni ngwiraga bado ngienda kurima ni kundu kwega muno tondu tiri wakwo ni mwega na ni broti cia 50 by 100 na gakwira kwa uhoro makiria hurana beno 0715 99 9909 0715 99 9909 kana ushere kuria ofisi ya Tayari Lands and Housing kuria Theka building itago Mco Plaza building third floor room 302 na ukihurana beo hii yake kuingira na no hurira na 0724333313 0724333313 so we karibu sana uigithie na Tayari na ngwiraga broti cia Tayari ndire ndaigua skandu oyothe ndire ndaigua magite kuhia ndu title ndire ndaigua ndu magurite broti makanege na ate marenda iyo iria stari cio ndire ndaigua na nindutete wira nayo nao miake tatu nindutaga wira ucio uguo ni kambuni njega na kambuni yaku ihokeka na mukinde kene ni undu wa home yo ndina yo uguo muraigua ngiaria kahoma ngwiciria he kihoma kihokinyitite andu na riu tutana thie na mbere kana tutana mbere show ya umuthi ni ngwiraga ati ni nguheaga njira njega muno ya kugura credit kana ya kugura airtime kugerera mpesa line ine yaku oroyo the line ya Safaricom line ya Airtel na line ya Telkom line icio ngwiciria nicio cikoragwo guku Kenya ndiyo kana ni kuri ingi utire ingi hosti wa ko hosti gute ko hosti kana gute mugeni wako ajira gutire ingi icio nicio ungienda gwikira credit na ringi taruhe handu ndari mutumia fulani akiuga riu na ndi na ndio kuria nguruta airtime ya card ya line ino yakwa ri gwika atia ngimira ingira mpesa ini waingira mpesa ini ugathi kwalipa na mpesa wathi kwalipa na mpesa ugekira pay bill 193 193 pay bill 193 193 wekira pay bill weyo ukauga okay ugocoka ugekira line iria urenda kugurira credit ya Safaricom ya Airtel na Telkom kana ni credit yaku kana mundu ungirenda kugurira ugekira line iyo hau ugekira na beo hau ugocoka ugekira credit urenda kugura ugocoka ugekira pin yaku ukauga okay na ruthe ici tondu ni shoot urerera wauga okay kuna to bundles niguo tuthikiririe muthuri wi haha na guku ningenaga muno ndacererwo ni muthuri na ngwiraga gukona muthuri akinya handu atiru ni akinya ni akuiturura munye mundu ucio ni muhihinye tondu ni makiraga muno na maundu mao by the way athuri matiaragia muno athuri tiaragia muno tukiraga muno no ni ngimeraga tiga gukua na kiundu kiu wi na kiuraigwa kirakuhinyiriria just come out you talk
Haha hena andu ingi muno hihi mungitithania nao na niweka wega muno brother ni undu wa kunjerera na wi karibu sana. Thank you. Karibu sana sana guku gwitu wa CMK official. Thank you. Na riu ngwenda wambi urore kamera ino uthiye arata aitu mere maritwa maku tucoke tuthi na mbere tiguo. Okay. Ini no mere kuria umite. Okay. Thank you muno ni undu wa kuhe kanya kau. CMK. Niguo. Ha maritwa makwa njitagwo James Kiambuthi wa Gusu. Niguo. Njiarirwo Gatundu South. Okay. Itura ria Kiganjo. Kiganjo. Hado heta kwa ikuma. Okay. Na jereto ni asheria kwa maria eri. Mm-hmm. Na denini mwana ole ya mkoro. Okay. Tushareto tuishia na idhano. E. Na nini ni mwana ole ya mkoro dheni wa familia. Nego. Na dena maudu makone tamake ingia. Mm-hmm. Na nikio deha joke de iturole. Nego. One. E. Natuga kwa itura ni kuhona na kualia ni kuhona. Niguo. Na hivyo ni tuku kuhe opportunity yo na tuku kuhe chance yo. Niguo. Ukewe itura le wali. Ye. Na yota utuma mudo ke akiigwe roga na wa kuali guo neitha. Niguo. Akiigwe utithia na mielio kana na jireli yegi. Niguo. Na duu tuku kiamba kuigwa about your life. Niguo. Uli okirele tu na wagi tuira kuli ushiari ilo. Niguo. Duu tutari liya kumahau. Tuke tuke ite uguo. Nina haru tuki nyete. Niguo. Eni. Okay. Mm. Ni jarito itura ri kuma oringi na jarito ni aciari kwa mario eri na meho mario eri na da na ge kijoini kirathi ya kijuge nathari ndathomagira ho itura ini ritu. Okay. Na ge soka kijoini primary thukuru wetagwo ikuma primary na hau muture wa kone ho wakiambiriria wa mathomo. Okay. Ugithomera thukuru ku. Githomera thukuru wete guikuma primary. E. Kundu ndathomire na mathina maingi muno. E. Na ni sai mudi gurutia ha tondu ni nyonaga kindu gietirwo gimeta ti andu kani fifakani. Mm, fever. Di yani rejection. E. Ya betie ndio primary. Okay. Tondu hena mwalimu nyona tari wathukirie kia kihumo giako gya githomo. Okay, mwalimu. Eh. Te kumugweta. Ni nyanyaraire muno. Simon ndi mundu mukiri. Kihota kwaria muno. Na ona by the way ona no horo wa guthondeka rata. Kihota guthondeka rata na ihenya. So ndi mundu wikaragia somehow. De mukiri na ni ndigagwo muno mwalimu ucio anjuragia ki tondu ni ahuraga bara nene muno wiki hindi yo reke juge ndambiriria ndakinya a Stradifo na ngucoki thutha hanini tugithoma ri kana ndajoini thukuru ri mami na baba ni ma yani tugikura ri twaciarana tugikura ri mami na baba ni maikaraga magithukanagia muno. Okay. Na nidauma thukuru ni twa mami ni acokaga kwao. Tugathamio thukuru kuma ikuma primary. Tugathie kwa mami he thukuru wina kugita ugathuri primary. Ugakora ndi gathuri umuthi ningi after ringi 2 weeks kana after ringi 2 months ningi ni ndacoka. Okay. Maiguithania riu ningi tugagicoka kuria. So dimenya haya dimenya ni atia gwathiaga hindi iyo. No niguo gugaga tokinya apa primary ri mwalimu ucio ni ahuraga muno ngimenya wona kiria njuragia kana no kawana ona tuma undu petipeti kana niguo ni kuria rimu mamena mundu uguo ni mehagia muno eh niguo ndikiuka ni nginya kuria aciari ndikiuka ni kuria ndikiumite kana atia na uhoro ucio ni wanditohagira muno saimu fafari ni mundu aturirite na njira ari njega muno. Okay. Ni atwendete twice na ciake mahinda mau matene ri reke njuge family ini iria nderetwo ti ati turi itonga turi andu mena maciarĩtwo ciarĩtwo twĩna thĩna mũingĩ muno actually twaikaraga nginya nyũmba ya ndoro na ithuĩ baba witũ ndatũrekagĩrĩrio na hanini. Okay. Twarehagĩrwo nguo tũkahumbwo ndirikanaga twathimagwo iratu rũrigi baba agĩthiĩ gĩkomba agoka na iratu. Okay. Koguo ciana iria ingĩ igĩthiĩ cukuru magũrũ matheri rĩ ithuĩ nĩ twĩkĩraga iratu. Nĩ atĩkaga responsibility wega piũ na nginya ona irio nĩ twahũragwo twagĩte gũka kũrĩa
Okay. So ni ateka responsibility yake ile kwagireere. Inigo. Na ni madhina makwa mabiririe primary. Mhm. Za kuhuru ni mwalimu na fafari maithe njoke za nini fafani ari mundu mukari muno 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 ungiakinya ngira line ciake ni mungiahitanirie nake muno. Okay. Na mwalimu ucio ni fafani adira nake wega piu. Mhm. To ni ndirikana he hindi twetikiritio airitu metikiritio kureraga njwire. Na mwalimu ucio ni anyitire mwiritu ndio yamenaire family ituki. Ni anyitire sister yako na akimwenja. Kai magathi uguo yesigo uguo na fafa kudu okire nginya thukuru na makienda kurwa thukuru na mwalimu na mwalimu ucio ni ru hede oni guru hede oni guru ndamenyekire wega ni ndi mwana wa muthuri uriko ucio ukumania na humathina makwa mabiriria hau ni saimo ndarokaga thukuru irio cia kwa ngamba kuhaka ma prefect nacio nacio niki ni ngatindira niki tondu no ndiria no ndiri gushire mwalimu amerite dikana agere yani kireni okay. Noise maker ine oh kana tuma hetie masore twikikite ku peti petiri dikana age handu hau so maita maingi ni maria ndoka kani ngamba gwika ati kwihakanirira kwi ma prefect nigetha at least muthenya ucio ndureka ni ngukigana tha na ndaika ya muico no ndihuru no kono ri tari mwe muthenya okay riu ri ni dakinya kirathi gya gatandatu ri ni twathukanitie muno na mwalimu ucio na ngira mfafa ni ndiguthoma no kono nginya thomere thukuru ucio ri ni ndiguthoma githomo gya kore ke gikinye hau tondu ni nginya ni ara kuhura yani ni atuma nginya umenye mathomo nginya amene ma nginya amene mathomo githamirio ni githukuru ngiwitago kiganjo primary na muthenya uri ndathire kuingira kiganjo primary ndetirio transfer mwalimu ucio ni amenyire kuri ndiratwarwo rira ndakinyire thukuru ucio ri secretary riu ni thitonginyo kiambe kigira rehe secretary na maundu in process ya ku join thukuru ingi ni ndathi ku introduce ku secretary witagwo atia jitagwo James Kiambuthi oh the famous Kiambuthi from Ikuma primary gimwira ii ni Kiambuthi kai wari famous riu ni ndeto ciakwa ciakinyitio tene ni mwalimu uyu thukuru uriku okay aga wona kimaramari kwina kimaramari kiratha maguku ri na ndaiguire kiroretio ku guku kiroretio thukuru wa ucio wanyu ni ndatukanirirwo mwarimu ucio anjira uguo kundu nginya anjuri anjokireire rito ria kwa anjokire anjuririe baba Jesu etagwo atia okay anjurie baba Jesu etagwo atia uri mundu akiamba kuria you Christian or Muslim uguo taki mure de Christian yake juri fafa Jesu etagwo atia handu hade mure fafa Jesu etagwo ni ndamwirie rito riakwa ndamwirie James Kiambuthi andu mari hau magithekerera muno no ndu we wabwirwo uguo ndigutukanirwo tondu ndariga ndarigirwo riu ri ndatuika famous atia na njuwe atia okay so ni ndanjiririe gutense na ngimenya agiko mwarimu ucio ni akinyetie ndeto ciakwa kundu guku ona guku ndikugia thayu niguo anyway ni tagi ndagithomire na ngikinya kirathi gya kana gya kanana ndiyo ku kiganjo primary na kiganjo ni ndagire thayu muno ndiku ndiatecirwo ngigithoma wega na ngikinya kirathi gya kanana ndakinya kirathi gya kanana riu kahinda-ini kau gothe ri mami na baba ni mathukanagia muno ni ndirikana ndi study 6 ngucoki thutha caimo ri he de my mom augire tuthiete nake ka thoko endagia macungwa na nguo njeru thoko ni ndirikana he de my mom anjiria atiri undu itakariganirwo ni ndimenya atho gwiciragia atia horo wakwa tondu thire thoko ndatukirirwo ni nyumbirwo ni yangaki so ni hari rakwirwo ni mami uranjira uguo na kenjuge meciria mwana munini ungikamwira undu nduka expect akariganirwo niguo ni nduraga yani ndiriganirwo no na mbica nginya ya hari anjiragira uhoro ucio twi njira-ini tugithi ni turathini wa meciria makwa so ni mathukanitie kwa ihinda na baba ndimenyaga ni atia gwathiete akagia na insecurity ndimenyaga ni atia gwathiete akagia na insecurity riu ri twagithire twa yani ndakinya study 8 ri my mom hena runi yo etarwa Kenya Women na Equity na mafafa oyo runi no rumwetu rwa Kenya Women na huthagira ahuthagira nginya nona mudu fafa no wa musainagira
So ni fafa diwi kana ni gugithoma ta githoma marata thimuga kiona runi runi ni different ina maruni meri tofauti my mom ni athinagio yani ni makinyira handu nginya makiremo ni kuri haruni ru okay kundu tondu ona ya runi ru ri by the way ri athiri akingabira wa kwendagia nguo na masungwa ku nguo jero na masungwa na akigura ngombe na akigura loto tank na kumbiriria hau no mathina na uritu itu wa muturire wa mbiririe thini wa muci witu agura indo icio na igabira okay thutha wa kurituhirwo muno ni maruni maya ri my mom ni anyitirwo ni Kenya ni akire akinyitwo ni atumia Kenya women na agitwarwo gatundu borithi agikara kuo muthenya mugima na akirara rucinä rå rä a rwarokaga rä ndimenya å rä a gwathire akĩrekererio no okarä okire eharä irie agä å ka akĩendia ng'ombe akĩendia roto tank na tuindo tå rä a tå ngä tuothe angä ahotire kwendia kwa ihinda rä u thutha wa må thenya thutha wa thikå igä rä rä nä marä tie ndimenyaga nä å marä tie nake akamuonia kå rä a egå thiä thä ka na ona nderä te baba kå ndå arathama rä u baba astå kire kuona ngari yoka hau na tå gä bokerwo ngari-inä na agä kuo indo iria akuaga rä u atigire ra baba ndathiä Nairobi tondå nä ngirwo nä atumia aya må no na ndatua gå coka na yani no nä ndä rä kwä ra harä a nä ngå kwerethä ra harä a tå rä nä å gå tå kora nä å gå tå kora niä nä ndakenire må no nä wakä ona å rimå å rä a wa ciana nini atä nä twauma gä cagi twathi taåni rä u ona tå rä aragia gä thweri anga kä tå maå ndå tå u twa gä themba kä u nä ndakenire må no na rä a tå umä rire na bara å guo twakinya highway rä super highway thä ka rä harä hetagwo kinya ta road rä handå ha gå coka na Nairobi twacokire na thä ka na nä waigua atigaära my dad twathi na Nairobi so twatå cokire na thä ka kwarä å tukå ona bara ndiamä onaga rä u so tå gä thiä na tå gä kä ingä ra kå rä a twathire twathire itå ra rä tagwo athena na mama twakinyire kå rä å tukå mama agä gä tå komborera agä tå komborera nyå mba na agä tå ingä ria nyå mba na aumanirie na ngari ä rä a yatå twarire akiuma na agä thiäakä må tiga agä tå tigaå tå rä othe ciana citå niä nä ni må kå rå na ciana ici ingä nini inya me thutha wakwa agä tå tiga kå u nyå mba atå tiga nyå mba tå tiamenyire na kå rä a akä rorire na no nä agä cokire agä å ka ningä thutha nä atå tigäire nginya gä a kå rä a nä acokire agä å ka thutha wa thikå igä rä na agä tå rä rie thukuru warä hau hakuä tagwa thena primary hä ndä ä yo niä ndarä stradate na tå gä kä ingä ra athena primary na tå kä ambä rä ria mathomo maitå mami atwä raga arutaga wä ra handå endagia macumbä ma ng'ombe na niä å ndå å cio nä wandigithagia må no tondå nona athia nginya å tukå rä u rä niä reke njuge niä ndoä twathiä gå ikara må tå rä re mwega no kwambä rä ria hau å ritå wa må tå rä re watwambä rä irie hau my dad nä twamå tiga gä cagi my mam nä oka nä atå komborä ra nyå mba na tå iga nyå mba na acoka thiä my mam nä aikara nä athia å gå caimå sometimes akanina nginya wiki igä rä ithatå atarä oka na thukuru niä nä nä twä na my sister my sister tå tiganä te nake na mä aka ä rä tu so nä ta twarä ajimä tie å gui so nä ithuä twaharagä ria ciana ici ingä nini tå gathiä thukuru na tå tirä na må ndå wa gå tå ria tita hä ndä ä rä a twarä må ciä baba nä atå roraga na my mam nä atå roraga rä u haha tå tirä na må tå rori either nä ngå thiä kana ndigå thiä gå tirä na må ndå wa gå tå rora so tå ikarire na mathä na maingä må no nginya kå ndå
Simon ni daga guthie thukuru tondu rimwe ni twathia ugu tukahuta ni ndathia ihita ndathia kuhita twina imwana ingi na ona anake angi makoragwo mari anene matathomaga mokaga magatuya magatutwara ihita matutwara ihita ri rukire tukunyita ri nikio tuguka turi na ciana citu na nginya totura ni tuiguagirwo nginya ni andu aria maikara thiini wa itura riu tha muno nginya matukainä nä twathia å rä ngä tå gakomberwo magakinya handå makanogio nä ithuä å tå ro warä må ritå må no niä to nginya ingä athomire caimo yani nä nde sacrifice nä å ndå wa ciana citå cithiä thukuru niä thiä ngahä te nä getha magä å ka kiuma kiuma thukuru rä makore at least kä ndå tå ngä rä a caimo hena institution fulani yarä kuo ona ngwä cio na rä u ä kuo ä heanaga irio mathukuru-inä ma primary mwena wa thä ka so ona maita maingä twä heaga hinya na rä ngä twarä ha ciringi ithatå hä ndä ä yo irio thani ya irio na rä ngä ona rä ngä nä ciagaga rä u å ngä korwo tarä hä te rä nona rä u ndå gå thiä harä a raini-inä ya irio rä u hä ndä ä rä a gå tarä na tå ramenya thukuru irio ti ndä he rä tå tiathiaga na yani må tå rä re wakwa wa primary nda survive-ire å guo caimo gå cokia thutha hanini he hä ndä my mam hä ndä ä no ndä rathoma standate kå gathena he hä ndä my mam agire kwa ihinda rä a mweri må gima aga kwa ihinda rä a mweri må gima rä nä ndatä kire nä ndoire ikinya twä na my sister tå gä thiä kå mwetha rä u mwathiä kå mwetha kå tå tiå ä tuma twathiä ndakua gä bandä gä ake tondå nä atigä te gä bandä må ciä ndakua gä bandä na kabicaga passport ndathiä thä ka taå ni ingä å ragä rä ria nä wä må tumia å yå nä må ä må tumia å yå mbere ä no iguo tuoka oro å guo kå u twä rä twarutaga wä ra handå hendagio macumbä ma ng'ombe na huoteva nä tuorä rä irie handå hau na tå gä kä eretherwo na tå gä thiä nginya handå hau hendagio nä må thuri akoragwo na må thuri må korwo må thuri å cio nä atwä rire my mam ndatå raga hau nä aumire na thikå ici arutaga wä ra kä rabu kä harä a tå gä thiä nginya kä rabu kä u twathiä nginya kå u kä rabu-inä kä u rä nä tuonanirie mbica ya my mam nä tuonanirie mbica ya my mam na kä bandä ai mamwanyu nä å rä kå mami nä ng'ania no må kona mbica yake ä tå kä monia mbica nä å yå yua mamu rä rä u andå makorwo mena kä eha yua mam nä merä gä te kå nyitwo na magä twarwo thä inä na makä ohwo marä a atumia maigana ona manyitärwo kä niä å ngä njå ria ndingä kå hota gå kwä ra caimo nä twarä rire må no hindä rä u rätha baba nyu ndaramwetha baba nä atwethaga tondå nä tågå kinya hau baba nä atwethaga no ndarä gwa gå tå ruta ndarä na information ona ä mwe so rä u rä ma nä twarä rire må no twä na my sister andå nä matuiguire etha thä inä wa kä rabu kä u na andå magä cangana nä kä kä na thä na ähä ithuä nä tå rä ahå tu ona nyå mba tå tirä twarä hä rwo kwa ihinda rä a mä eri igana ona tå tå raga tå kaga kå randå rwo caimo andå acio nä matå cangä ire kå u kä rabu-inä arä a manyuaga mawaitress mawaita na whatever na tå kä heo mbeca nä twakenire må no na tå kä ona nä tå kå rä a tondå ona nä twararä ire kwa ihinda rä a ta thikå igä rä å guo ndiarä na å gä wa kå menya atä tå beca tå tå rä a tå gayagwo tondå nä wona ndä primary na rä u harä a niä ndä korete wa mbere å rä a ngwä rie babarä responsible twä må ciä twarä aga na tå kanyua mbaithä timetable ya baba yarä okorwo nä ranji okorwo nä rä a tå tarä thukuru okorwo nä ranji by thaa må gwanja ä horä ndä maybe iriria irarugä two hwaä rä irarugä two ci nyingä må no so nginya ranji ä included
so no no akigwe ithwe muturire re twarire tu ni ati baba re responsible na ru guko twathi tutiukure tungiruta baba no igwe tuoke nginyo tuko na twire ya nini somehow ona tutiyo ejira ruri my mom ya sokiria kirekererio na agicoka na musii na kirerwo na mathi na macio na ma na daga girerwo na mathino macio na he handu ru cimu hakinyire ngihurira he ndahurire my dad thimu ngimwira my dad ni maundu maria turagererai ni maundu marito muno na ithio na kuria ni munyaka na ithio tukoragwo thika handu hetagwo athena okay na kuringana na information ile ni danyi tire da kinya guko ri my mom a direct ro guko ni my aunt frani my aunt itako wetaritwa ni wa mu direct ire guko so ugiaria nake tondu na tutiwi kuri aturi ugiaria nake ni aguku ni agukota gukurehe nginya kuri atwarehirwa okay Simon ndirikana my dad ni okire thutha wa thiku igiri akuite shopping okay na agiturehera he gathimu dane to ni neighbor jikare na koni getha baba oka ri ahote gutunyita tumwerethere hari aturi okay ota ciana iri ingi ni twathire na kuguthaka na baba riria okire tondu mokire ni my aunt akimurehe nginya kwi mutumia neighbor mutumia ucio neighbor niwe wonaniririe brotire tuikaraga okay baba agi uka agikora tutire kuo akirwo tuthire guthaka na ku primary ini ni ndirikanaga ndonire baba e haraya na ndi haraya ngimuona ngimumenya ngira ciana citu yuria baba tukimutengerera tumutengerera baba anyitire mai kama sister kanini akirira maithori kuringana uri ahanaga mwana atunihite nginya njwiri ahana rukungu mana twahutite so my dad ni anyitirwo ni kieha kingi muno na agitwira ni ariukaga guturora okay so baba ni anjiriirie ku take responsibility ya gukaga agaturihira nduka mathiri maria twina mo agacoka agathii na baba ni akinya handu akanoga hena handu akinya gakanoga agatuhuriria thimu na agaikara ihinda iraya muno atari atuhurira so my dad ri e handu akinyire na akihuria thimu piu kaimana na ngirituhirwo ni uhoro ucio na my mom nakere risaimo he handu he gukinya my mom athi na athie piu tumwage na tuthigwo ni kuri athire na no muthi undingi kwira ariku ruri nii ni ndoire maguru makwa ngithie nginya mucii ngihoya mutumia neiba ciringi igana rimwe ngithiä ngä ngari ngä må rata wakwa andå arä ngä rä ha ngari na tå gä thiä nginya må ciä no twakinya må ciä rä ngä kora må irä tu ingä ta gå tiagä rwo nä kå mwä ta nti ngä må ria rä u gå ikarithie atä a ndoka gwetha baba nä å ndå wa maå ndå matiganä te sawa rä u marä niä ndiå ngå kwä ra atä a tamba å kinye na hau hanyu ngä ikå rå ka hau må ciä gå kinya må ciä nyå mba nä yatharirio kira kitu ni gia tharirio kai na baba agikuwa indo na agithie agitigendia nyumba na indo ciake ciothe na agithie no gutiri mundu ona umwe waitura uyu athire ku so ni ngigitwika desperate kuma hau ngiringa murimo gwa soso gwa soso ngiri uri uciarite mami ndakinya ku soso akinjahurira marigo na akinjenda no teithio ngihota kundeithia kwa ihinda riri kuwa marigo maya inyuma mbe muthimu kone gya kuria I ni tukumenya uria gugwikara ni ndacokire thika town na ngiriga ona ngiamba ngihana ta ndariganirwo ni uhoro wa aciari akwa okay so ni ndathiaga ihita koka ngarehera ciana citu gya kuria riu niä rä nä ndarä kia hä ndä ä yo nä ndarä primary na ngäkinya handå ngä thoma wega na ngä rä kia kä rathi gäakwa gä astradate na ngiuma na ndauma ona ndiå kå rä a baba rä ndauma no nä ndainå kire må ciä na ngä thiä gwa cå cå na ngä hoya nä ndendaga kå gimara
ngihoya irua kwa ima ya anko na ngikiheo irua na rugo gituika tondu gwito na nyumba niyo muriro na maundu mu uri wagiikarire ri kugimarira kugwa wa susu na bahati imwe kana iria ngiri ni nderetheirwo baba nioneka handu na ngithie ngimukora ngimwira dad gwaikarire na riu ni ukiwe ni ndarikire kirathi gia kanana na ndirenda kugimara ni atikire responsibility iyo na by the way ni ona dia huthirire mutaratara uri uhuthagirwo wa ugikuyu uri ati anake moyagwo ati ni ukuka woyo ni anake utwarwo tutiahuthirire mutaratara ucio ndakuirwo ni my dad na brother yake baba munini ngitwarwo kwi ndagitari ngithiĩ na ngĩgimarithio ngĩikarĩrio nduthi ngĩtũmwo gwa cũcũ nĩ ũkũhota gũkuo nĩ nduthi rĩu nĩguo gwathire ngĩkuo na nduthi na ngĩtwarwo gwa cũcũ so ona ndaingĩrire nyũmba gũtarĩ mwanake ona waitũra ũĩ nĩ ndagimara na my dad acokire agĩetha my cousin oke atuĩke mũndirĩrĩri kana ũrĩa kwĩragwo mũtiri wakwa nĩ atĩkĩrire na agĩũka aikaragwo kũu okire na akĩanjiri gũikaragwo kũu gwa cũcũ na hau no hwanake makĩmenyithirie ũrĩa gũikarĩte kĩ blablabla na gũgĩtuĩka yani gũgĩikara ũrĩa gwagĩikarire na process ĩyo ĩgĩthira niĩ ngĩcoka Thĩka tondũ na tondũ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ aikarĩte ihinda iraya mũno ategũka nĩ acokire ngĩkora ona nĩ acokire mũciĩ na akĩanjia gũtuĩka ya ciana ici so niĩ ndacoka Thĩka rĩ ndacokire o maũndũ-inĩ marĩa makwa maihĩta ndĩrĩ o ihĩta-inĩ nĩ ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũrata wakwa kuma na gĩcagi akĩnjĩra hena handũ ndĩrendwo hena handũ honekete tondũ ndaugĩte nĩ ndĩrenda wĩra hena handũ honekete wĩra wa mũgũnda agĩthiĩ na agĩkĩndarĩria ngĩkua tũkuo twakwa na gakũnia ngĩthiĩ Gĩthũrai ngĩtwarwo Gĩthũrai kwĩ mũthuri ũrĩa wendaga mwanake wa wĩra ngĩikara kuo thikũ igĩrĩ akĩndwara gwake mũciĩ na gũkũ Kangima kũndũ gwĩtagwo Gakĩra ndirikana itũra rĩu rĩtagwo atĩa no nyonaga ta rĩetagwo Mĩrico kĩndũ ta kĩu kũndũ kũu ndaheagwo mũcara wa ciringi 75 mũthenya na kuo ngĩruta kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ wĩra ũcio ũkĩnema tondũ warĩ wĩra mũritũ mũno ndarĩithagia ng'ombe ithatũ na ndatuaga macani ngatwara banda 75 ũraheo mũthenya ndiaca warĩ mũcara wa 2000 nĩ nyonaga tarĩ ingĩka mathabu nyonaga tarĩ ciringi 75 hau ũguo ndaheagwo 2000 mweri na nĩ ndaremirwo nĩ wĩra ũcio tondũ warĩ mũritũ mũno actually ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno ona ũngĩrora ona thaa ici no kuona ndirĩ na mwĩrĩ mũnene ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno rĩu gũtua mahuti gũkua ikabũ cia macani nĩ wĩra ndĩtũhagĩra mũno nĩ wanemire na nĩwona twathiĩ taũni kuma tũmwe gĩcagi twathiĩ taũni ndiarutaga wĩra mũritũ kũrĩa taũni so ndiamenyerete wĩra mũritũ wanemarĩ ndacokio Thĩka taũni o rĩngĩ ngĩcoka mawĩra-inĩ makwa maihĩta ngĩethera ciana ici kĩrĩa mekũrĩa in the process my mom anyway my mom nĩ atuĩkaga atĩ nĩ atũroraga hĩndĩ ĩyo no twarĩ aritũhĩre mũno tondũ ndarĩ na wĩra permanent nĩ kũhacũhacũ ũguo ningĩ nĩ ndacokire ngiuma Thĩka ngĩkaĩra my uncle ngĩmwĩra gũkũma nĩ tũgũkuĩra nĩ ng'aragu na ciana citũ na ũrĩa gũikarĩte please njoya ũndware na kũu ikaraga Naikuru ũndorere kaũndũ ingĩka nĩ anjetheire wĩra kũndũ wa kũrugaga mandathi na ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria wĩra wa kũrugaga mandathi ndambĩrĩirie wĩra wa kũruga mandathi warĩ wĩra mũritũ mũno naguo tondũ okagĩra thaa 11 ngathiĩ wĩra-inĩ ũcio wa kũruga mandathi gũgĩkinyĩria mathaa ma thaa 4 ngathiĩ kũrũria ndorũragia na mũithikiri acuarĩ nĩ ndoruraga hakuhĩ Naikuru ng'ima kũrũria mandathi in the process hau twaikaraga rĩ hetagwo mwarĩki nĩ hakuhĩ na game park ya Naikuru nĩ gũhe na season yakinya gũkaumĩra baboon
muno muno na ndahuragwo ni cio muno nginya ngatunyo bagiti ci cia madathi ngakora musara wakwa the ni wario ni baboons tondu ndasoka kurengwo musara ini irocio ni ngioki nditohera na ndate sago by the way kurenda ikara ndaikara ku kwa mayanko ndate sago ni tata muno muno dige gukadathi kuhiuhia mai ni arakoragwo na dukane ni muno na ni atherukagiria so madamu mahoine ngiumira ndakoraga atherukitiria jikwere arahuthira gutherukiria jikwe niyo deda gukangaigirira mai ngona mai magwithamba ngathie bafu na iku kwina season ikinyagu kaheha so antini atekaga advantage riria anko atarikuo akagiria kuhuthira jiko yake makara makora huthira yee na nduire ha iki ki maundu maingi akani lazimi cha guthie bafu na mai mahehu go kangi na inaga ningi agathekerera yani ngiona muturire yo ningi no anditohera muno na kukure kwa madathi tori ona ndirona nginya musaro na titande hagwo ni ndamwa ona kuria uko madaya gikoma kwa mai anko birori ya ningi nayo nguke nditohera ngira riu anko ni ngutura uite kuona nginya besa nginya ri na mai mamu me musi me kuria mari marenda gu support marenda gu support akijira gikoni uragikuritohirai ukabikarage haha kwa dukaini kidi ndakoragwo de depressed tari na stress de dukaini saimo ningie ndirie kindu ni ona ndakombithagia nginya mundu itoi ndo icio ikora nganegenio maya ni ahura muno nginya makofi ningie ucio nake akingituhira muno makiria ngiandikwo ni maya nti ungi nake waigite nduka mukira uri ungi nake kuo ngikiruta kwa ihinda nake ndakorire na mathina maingi in the process ri ni ndirikanaga mai mamu hetu besa ndumiire thutha wa kumukaira ngimwira uria ndiraherithio ni tata na musara ndionaga na ndirahuta tumaundu ta tuu hena tubesa mamia ndumiire tubesa tuu ndahuthirie ngitwarira anti uria tondu nake ari na mathina maingi muno ari na mwana ari na mwiritu wake ri ari murwaru na ari thibitari so ngimunengera besa iria ndari nacio na ngiambiriria guikaraga hake ndukaini riu ri ni ndakirutire kwa ihinda ria mieri ta itatu uguo mieri iyo ya mbere ni aheire mucara iri mweri wa muico ri akiritohirwo muno makiria tondu ona mwiritu uma thibitari acokari ni athire na mbere na kugio ni thina uria ari naguo na muthenya umwe ni ndirikanaga agicokio thibitari acokio thibitari ri ni ndaritohirwo muno tondu ndari na mieri ta iri itarihite nyumba ni ndaumire by the way hindi iyo ndaumire kwa mayanko na ngikombora kanyumba handu so ni ndari na mieri ta iri na mwene nyumba ni ugite ndiguikara kuu thame so ni ndaritohirwo muno makiria ndacokire kaunta-ini ngithiĩ ngĩruta ciringi ngiri na magana matano na uririkane ni ndahe mbeca ndakombeire anti ngiri ithatũ na magana matano na anjĩrĩte arĩheaga mũcara wa ngiri ithatũ so mweri ũyũ nĩ getha nyume gwake rĩ ndandĩhĩte na ndanete ngiri ciakwa ithatũ na magana matano so arĩ na ngiri ithathatũ na magana matano rĩu rĩ mbeca iria ngĩoya ngiri na magana matano kaunta-inĩ ngĩthiĩ ngĩgũra kambagi tondũ ndĩarĩ nginya mbagi ngĩũka ngĩbokera tũkue twakwa indo iria ciatigarĩte indo iria ndarĩ nacio ta irai na andũ rĩ ngĩhithia kwa nĩimba tondũ nĩ ndona ndahota gũcoka rĩu niĩ ngĩkua nguo ciakwa na ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ thĩka ndathiĩ thĩka rĩ ndĩ njĩra-inĩ rĩ nĩ ndahũragĩrwo nĩ anko thimũ akanegenia mũno akĩnumaga akĩnjĩraga gĩko kĩu weka ũmenye nĩ ũkarĩha wathiĩ kaunta-inĩ wakua mbeca cia tataguo ciothe tata hĩndĩ ĩyo ahũraga thimũ akarĩra mũno atĩ nĩndamwĩka yani ndaiya mbia ciake na ngũcokia thutha rĩ hena mayanti warĩ na conditions citiganĩte cia kĩmwĩrĩ nĩ okĩte kũndũ kũu na tũtiahotanaga nake nake nĩ twathukanagia nake mũno hau nduka-inĩ okĩte nĩ getha arũmbũiyo nĩ anko ũyũ nĩ twathukanagia mũno rĩu ndauma rĩ tata nĩwe ndatigire kaunta-inĩ
so ni do ire ngiri mwe na magana matano ni hari na bia ingi hau counter ini ni da de gari ni thuri rwa kuhuru ni anko muno ri ndamwikirire blacklist na nginuka ngithie thika ndathie thika ni ndakurire mami nake ni kihinda ki no kono twaragina ni supportaga ciana ri ni umite mucii na agathie na ndiwi kuria thire even though ni agitumaga mbeca daso kadi kato daso kadi daso kage kiatia ni ndu athirete ningire ndaheago ni maya nkori ngoro ana ikuru ni ndateyanirie na ndona turo wako ta wakinya muthia na ndakinya thika ni ndahurirwo ni maya nkongi akijira jimi ndakwiro isio besa sia tataguo wakua no ukariha no menyo tuti ndio ni akurihita thiri ure waku ndandihite na gugu gwatu kada kuwe besa ile ciothe ciari counter ini utiri kidwa na kidatiga na thutha ugituika riu besa ici wakua no ukariha na nie nawe ni undu wa giko kiweka tutikana tungane tungigatungana ni uga tutikera na wega niguo ni ndathirete no Teruya ndakirirwo ni ngikimenya riu ni gwathuka. Kigekinya thika ni ndambirie wira uria wahihita ninge. Gicoka ihitaini. Ni ihitani ni wira uriku. Kana guthi kwacuga uguo. Guthi kuhita nyamu cia githaka. Athungura ngware twahiri twari nginya tuturu. Tundu twa mihirige yo. Okiria twinyita. Ihitora mani cioguo. Ini. Okiria twithie kunyita. Oko ni gaturu. Tutikwira kumenya kana kare yoka gatiriyago tugoka tukaria na ciana citu okay twanyita thungura tugoka tukaria na ciana citu so in the process re hena my friend doingwa riu mami ni athire na ndimenya kuri athire hena my friend wonire uri turagirika na we ni athia wira town thika wa hooking okay akijira ni ngori na gitonga giakwa ina ngijitikirie na ngigwiti akijitikirie ino tuthi nawe tugathia wiro riko ucio wiro ucio tondu na mudu ari hago kuringana uri wendetie akithi na akiaria nake na giukana agigitikira na giukana akingua na tugigithie nake ngakiambiriria wira wira twari hago siringi magana meri okay hende uri twakire hago daily ni wira wari mwega muno by the way actually na huni hoturo wakwa wambiriirie riu kuhana to kwihanda riu ri my mom ndimenyaga riu kuri athire ni ni supportaga ciana ici na twari na mathiri maingi muno ma broti kuria twaikaraga na bado heri ona broti ngitwathamite na hari na thiri munene muno riu tha broti twatumite ri hau jari ni hari na ibanda ciakoragwo hau hena mutumio mwe wa koragwo na kamukawa ni aheya ciana citugia kuria ndauma wira ri ngoka ngari hakiria marite okay so uwo ni uru ndasa faifaga na he handu hakinyire my brother hena ka my brother Vadibon nikambiriirie wira wa gucukora akaregaga guthie thukuru ithe no ngurie hindi ino tutiri na mundu wa gutorora mami ndari ho baba ndari hakuhi so gutiri mundu uratorora to nginya tuthie thukuru tuguthie ni kwenda gwitu so my brother ni atigire thukuru na kambiriirie wira wa guthie gucukora korogota plastiki na mafati na mawaya indo ta icio agathi kwendia nigetha one gia kuria uma ndanyitirwo ni kieha kiingi muno na ngiona riu ciana citu ni ciambiriria kura tondu ikuria thika town ingi urura indo na arrive ya ciana iria cia street children's indo na miturire yao uri hana my mom ni agicokire agikirekererio na agicoka na mucii na kirerwo na mathina macio na daga kirerwo na mathina macio na he handu riu cimu hakinyire ngihurira hindi ndahurire my dad thimu ngimwira my dad ni maundu maria turagerera ni maundu maritu muno
na ithio na kuria ni munyaka na ithio tukoragwo thika handu hetagwo athena okay na kuringana na information ile ni danyi tirenda kinya guko ri my mom a directiro guko ni my aunt frani my aunt itako wetaritwa ni wa mu directire guko so ungiaria nake tondu na tutiyi kuria turi ungiaria nake ni aguku ni agukota gukurehe ginya kuria twarehirwo okay Simon ndirikana my dad ni okire thutha wa thiku igiri akuite shopping okay na agiturehera he gathimu dane to ni neighbor jikare na ko nigetha baba oka ri ahote gutunyita tumwerethere hari aturi okay ota ciana iri ingi ni twathire na kuguthaka na baba riria okire tondu mokire ni my aunt akimurehe ginya kwi mutumia neighbor mutumia ucio neighbor ni we wonanirie brotire tuikaraga okay baba ri ukagikora tutire kuo akirwo tuthire guthaka na ku primary ine ni ndirikanaga ndonire baba e haraya na ndi haraya ngimuona ngimumenya ngira ciana citu yuria baba tukimutengerera tumutengerera baba anyitire mai kama sister kanini akirira maithori kuringana uri ahanaga mwana atunihite nginya njwiri ahana rukungu mana twahutite so my dad nyitirwo ni kiha kingi muno na agitwira ni ari ukaga guturora okay so baba ni ajiririe ko take responsibility ya gukaga gaturihira nduka mathiri maria twina mo gacoka gathii na baba ni akinya handu akanoga hena handu akinya gakanoga gatuhoreria thimu na gaikara ihinda iraya muno atari atuhurira so my dad ri ya ndo akinyire na akihuria thimu piu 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 kaimana na ngiritohirwo ni uhoro ucio na my mom nakere ri saimo he handu he gukinya my mom athi na athi piu tumwage na tuthigwo ni kuri athire na no muthi undingi kwira ariku ruri ni ni ndoire maguru makwa ngithie nginya mucii okay ngihoya mutumia ni basiringi igana rimwe ngithiä ngiriha ngari ngithira murata wakwa andware ngiriha ngari na tugithiä nginya muciä no twakinya muciä rä ngikora mwiritu ingä ta kutiagä rwo nä kumwä ta anti ngä må ria rä u gåikarire atä a ndoka gwetha baba nä å ndå wa maå ndå matiganä te sasa rä u marä niä ndiå ngå kwä ra atä a tamba å kinye na hau hanyu ngä ikå rå ka hau muciä gå kinya muciä nyå mba nä yatharirio kira kitu ni giatharirio kai na baba agikuwa indo na agithie agitige ndia nyumba na indo ciake ciothe na agithie no gutiri mundu ona umwe waitura uyu athire ku so ni ngigitwika desperate kuma hau ngiringa murimo gwa soso gwa soso ngiruri uciarite mami ndakinya ku soso akinjahurira marigu na akinjenda no teithio ngihota kundeithia kwa ihinda riri kuwa marigo maya inyuma mbe muthimu kone gya kuria I ni tukumenya uria gugwikara ni ndacokire thika tauni na ngiriga ona ngiamba ngihana ta ndariganirwo ni uhoro wa aciari akwa okay so ni ndathiaga ihita koka ngarehera ciana citu gya kuria riu niä rä nä ndarä kia hä ndä ä yo nä ndarä primary na ngäkinya handå ngäthoma wega na ngä rä kia kä rathi gäakwa gä astradate na ngiuma na ndauma ona ndiuä kå rä a baba rä ndauma no nä ndainå kire må ciä na ngä thiä gwa cå cå na ngä hoya nä ndendaga kå gimara ngä hoya irua kwä mayanko na ngä kä heo irua na rä u gå gä tuä ka tondå gwitwo na nyå mba nä yomå rirwo na maå ndå å rä a gwagä ikarire rä kå gimarä ra kå u gwa cå cå na bahati ä mwe kana ä rä a ngä rä nä nderetheirwo baba nä oneka handå na ngä thiä ngä må kora ngä mwä ra dad gwaikarire na rä u nä å kä å ä nä ndärarä kire kä rathi gä a kanana na nä ndärenda kå gimara nä atä kä re responsibility ä yo na by the way niä ona ndiahå thä rire må taratara å rä a å huthagä rwo wa å gä kå yå å rä a atä anake moyagwo atä nä å kå ka woyå nä anake å twarwo tutiahå thä rire må taratara å cio
Ndakuhiro ni my dad. Na brother yake. Okay. Fafa munini. Gitwarwo kwi dagitari. Gidina gigimarithio. Gikaririo nduthi ngitumwo gwa cucu. Okay. Ni ukuhota kuthoro kuone nduthi. Rugu niguo gwathire. Gikuona nduthi. Na gitwarwo gwa cucu. Okay. So ona daigiririe nyumba gutari mwanake ona baitura uyu ni ndagimara. Na my dad asokia getha my cousin. Okay, atuike mudirereri kana uri kwiragwa mutiri wakwa. Ni atikirire na giyuka. Aikaragwa ku akire na kyanjiri guikaragwa ku gwa cucu. Na hauno ho anake makimenyithiri uri guikarite ki bla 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 na gugituika yani guikara uri gwagikarire na process yo igithira. Ni ngicoka thika. Tondu na tondu hedio mam ni tondu ikarite hinda iraya muno ategu kana acokire ni ngikora ni ona ni acokire mucii na akenje utikia ya ciana ici. Okay. So nie ndacoka thikari ndacokire o maundu-ini maria makwa maihita. Ndirio ihita-ini ni ndacokire ngihurirwo thimu ni murata wakwa kuma na gicagi akinjira hena handu ndirendwo hena handu honekete tondu ndaugite ni ndirenda wira hena handu honekete wira wa mugunda ngithiĩ na gĩkĩndarĩria akĩhe ngĩkua tũkuo twakwanaga kũnia ngĩthiĩ gĩthũrai ngĩtwarwo gĩthũrai kwĩ mũthuri ũrĩa wendaga mwanake wa wĩra ngĩikara kuo thikũ igĩrĩ akĩndwara gwake mũciĩ na gũkũ kangima kũndũ gwĩtagwo gakĩra ndirikana itũũra rĩu rĩtagwo atĩa no nyonaga ta rĩetagwo mĩrico kĩndũ ta kĩu kũndũ kũu ndaheagwo mũcara wa ciringi 75 mũthenya nakuo ngĩruta kwa ihinda rĩa mĩeri ĩĩrĩ wĩra ũcio ũkĩnema tondũ warĩ wĩra mũritũ mũno ndarĩithagia ng'ombe ithatũ na ndatuaga macani ngatwara banda 75 ũraheo mũthenya aca warĩ mũcara wa 2000 nyonaga tarĩ ngĩka mathabu nyonaga tarĩ 75 hau ũguo ndaheagwo 2000 mweri na nĩ ndaremirwo nĩ wĩra ũcio tondũ warĩ mũritũ mũno actually ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno ona ũngĩrorwo na thaa ici no kuona ndirĩ na mwĩrĩ mũnene ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno gũtua mahuti gũkua ikabu cia macani wĩra nditũhagĩra mũno nĩ wanemire na nĩwona twathiĩ taũni kuma tũmwe gĩcagi twathiĩ taũni ndiarutaga wĩra mũritũ kũrĩa taũni so ndiamenyerete wĩra mũritũ wanemarĩ ndacokire thĩka taũni o rĩngĩ ngĩcoka mawĩra-inĩ makwa maihĩta ngĩethera ciana ici kĩrĩa mekũrĩa in the process my mom anyway my mom nĩ atuĩkaga atĩ nĩ atũroraga hĩndĩ ĩyo no twarĩ aritũhĩre mũno tondũ ndarĩ na wĩra permanent nĩ kũhacũhacũ ũguo ningĩ nĩ ndacokire ngiuma thĩka ngĩkaĩra my uncle ngĩmwĩra gũkũ ma nĩ tũgũkuĩra nĩ ng'aragu na ciana citũ na ũrĩa gũikarĩte please njoya ũndware na kũu ikaraga Naikuru ũndorere kaũndũ ingĩka nĩ anjetheire wĩra kũndũ wa kũrugaga mandathi na ngĩthiĩ na ngĩambĩrĩria wĩra wa kũrugaga mandathi ndambĩrĩria wĩra wa kũruga mandathi warĩ wĩra mũritũ mũno naguo tondũ okagĩra thaa 11 ngathiĩ wĩra-inĩ ũcio wa kũruga mandathi gũgĩkinyĩria mathaa ma thaa 4 ngathiĩ kũrũria ndorũragia na mũithikiri acuarĩ nĩ ndorũra hakuhĩ Naikuru ng'ima kũrũria mandathi in the process hau twaikaraga rĩ hetagwo mwarĩki nĩ hakuhĩ na game park ya Naikuru nĩguhe na season yakinyaga gũkaumĩra baboon mũno mũno na nĩ ndahũragwo nĩcio mũno nginya ngatunywo mbagiti ici cia mandathi ngakora mũcara wakwa wothe nĩ warĩo nĩ baboons tondũ nĩ ndacokaga kũrengwo mũcara-inĩ wĩra ũcio ningĩ ũkĩnditũhĩra na nĩ ndatecagwo by the way kũrĩa ndaikara kũu kwa my uncle nĩ ndatecagwo nĩ tata mũno mũno rĩngĩ gũka ndathiĩ kũhiũhia maĩ nĩ arakoragwo na nduka nene mũno na nĩ atherũkagia iria so mathaa mamwe hwaĩ-inĩ ngiumĩra nĩ ndakoraga atherũkĩti iria njiko ĩrĩa arahũthĩra gũtherũkia iria njiko ĩyo nĩyo ndendaga gũka ngaigĩrĩra maĩ ngona maĩ ma gwĩthamba ngathiĩ bafu na ikuru kwĩna season ĩkinyaga gũkaheha so aunty nĩ atekaga advantage rĩrĩa uncle atarĩ kuo
akangiria kuhuthira jiko yake makara makora huthira yee na nduire hai kiki maundu maingi akani lazimisha guthie bafu na mai mahehu ngoka ngi na inaga ningi agathekerera yani ngiona muturire ningi no anditohera muno na kukure kwa madathi tori ona ndirona nginya musaro na titande hago ni ndamaona kuria uko madaye koma kwa mai anko Biroria ningi nayo nguke nditohiragira riu uncle ni guturo ite kuona nginya besa nginya ri na maimamu me musime kuri mari marenda gu support marenda gu support akijira akikoni uragikuritohirai ukabikarage haha kwa dukaini kidi ndakoragwo de depressed kali na stress de dukaini saimo ningie ndirie kindu ni ona ndakombithagia nginya mundu itoi ndu ici ikora ganegenio my aunt ni ahura muno nginya makofi nige ucio nake akingituhira muno makiria ngiandikwo ni my aunt ungi nake waigite nduka mukira uri ungi nake kuo ngikiruta kwa ihinda nake ndakorio na mathina maingi in the process ri ni ndirikana my mom he to face ndumiire thutha wa kumukaira ngimwira uria ndiraherithio ni tata na musara ndionaga na ndirahuta tumaundu ta tuu hena tubeca mamia ndumiire tubeca tuu ndahuthirie ngitwarira anti uria tondu nake ari na mathina maingi muno ari na mwana ari na mwiritu wake ri ari murwaru na ari thibitari so ngimunengera mbeca iria ndari nacio na ngiambiriria guikaraga hake nduka-ini riu ri ni ndakirutire kwa ihinda ria mieri tetatu uguo mieri iyo ya mbere ni aheire mucara iri mweri wa muico ri akiritohirwo muno makiri tondu ona mwiritu ma thibitari acoka ri ni athire na mbere na kugio ni thina uria ari naguo na muthenya umwe ni ndirikanaga agicokio thibitari acokio thibitari ri ni ndaritohirwo muno tondu ndari na mieri ta iri itarihite nyumba ni ndaumire by the way ndaumire hindi iyo ndaumire kwa mayanko na ngikombora kanyumba handu so ni ndari na mieri ta iri na mwene nyumba ni augite ndiguikara kuu thame so ni ndaritohirwo muno makiria ri ndacokire kaunta-ini ngithie ngiruta ciringi ngiri na magana matano na uririkane ni ndahe mbeca ndakombeire anti ngiri ithatu na magana matano na anjirite ariheaga mucara wa ngiri ithatu so mweri uyu nigetha nyume gwake ri ndandihite na ndanete ngiri ciakwa ithatu na magana matano so ari na ngiri ithathatu na magana matano riu ri mbeca iria ngioya ngiri na magana matano kaunta-ini ngithiĩ ngĩgũra kambagi tondu ndiarĩ nginya mbagi ngĩũka ngĩbokera tũkue twakwa indo iria ciatigarĩte indo iria ndarĩ nacio ta irai na andũ rĩ ngĩhithia kwa neighbor tondu ndonaga ndahota gũcoka rĩu niĩ ngĩkua nguo ciakwa na ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ Thĩka ndathiĩ Thĩka rĩ ndĩ njĩra-inĩ rĩ nĩ ndahũragĩrwo nĩ anko thimũ akanegenia mũno akĩnumaga akĩnjĩraga gĩko kĩu weka ũmenye nĩ ũkarĩha wathiĩ kaunta-inĩ wakua mbeca cia tataguo ciothe tata hĩndĩ ĩyo ahũraga thimũ akarĩra mũno atĩ nĩndamwĩka yani ndaiya mbia ciake na ngũcokia thutha rĩ hena mayanti warĩ na conditions citiganĩte cia kĩmwĩrĩ nĩ okĩte kũndũ kũu na tũtiahotanaga nake nake nĩ twathukanagia nake mũno hau nduka-inĩ okĩte nĩ getha arũmbũiyo nĩ anko ũyũ nĩ twathukanagia mũno rĩu ndauma rĩ tata nĩwe ndatigire kaunta-inĩ so niĩ ndoire ngiri ĩmwe na magana matano na nĩ harĩ na mbia ingĩ hau kaunta-inĩ niĩ ndĩ ngari-inĩ nĩ ũndũ wa kũhũrũrwo nĩ anko mũno rĩ nĩ ndamwĩkĩrire blacklist na ngĩinũka ngĩthiĩ Thĩka ndathiĩ Thĩka nĩ ndakũrire mami nake kĩhinda kĩu no nokorwo no twaragina nĩ acapotaga ciana rĩ nĩ aumĩte mũciĩ na agathiĩ na ndiũĩ kũrĩa athire even though nĩ agĩtũmaga mbeca ndacoka Thĩka tondũ ndacoka ndiũĩ ndacoka ngĩke atĩa nĩ ũndũ wa threatening iria ndaheagwo nĩ my uncle rĩ ũhoro wa Naikuru nĩ ndateanĩria na ndona ũtũũro wakwa ta wakinya mũthia na ndakinya Thĩka nĩ ndahũrĩirwo nĩ my uncle ngĩ akĩnjĩra Jimmy ndakwĩra ũũ
isio besa sia tata guo akua. No karia, no menyo tuti. Ndio ni akurihita thiri uri waku. Ndandihite. Na guo gwatu kada akua besa ile ciothe ciari counter-ini. Gutiri kindu ona kidatiga na thutha. Ugituika riu besa isi wakua no karia. Na nie nawe ni undu wa giko kiweka. Tutikana tungane. Tungigatungana. Ni uga tutikera na wega. Ni uno ndathirete no. Tero ya ndakirirwo ni ngikimenya riu ni gwathuka. Kigikinya thika ni ndambirie wira uria wahiheta ninge. Gicoka ihitaini. Ni ihitani ni wira uriku. Kana guthi kwazwo. Guthi kuhita nyamu cia githaka. Athungura ngware twahiri twari nginya tuturu. Tundu twamihirige yo. O kiria twinyita. Ihitora mani cogwo. Ini. O kiria twithie kunyita. Oko ni gaturu. Tutikwira kumenya kana karioka gatiriago tugoka tukaria na ciana citu. Okay. Twanyita thungura tugoka tukaria na ciana citu. So in the process re. Hena my friend. Ndoigwa riu mami ni athire na ndimenya kuri athire. Hena my friend wonire uria turagirika na we ni athia wira town thika. Wa hooking. Okay. Akijira ni ngori na gitonga giakwa ina ngijitikirie na ngigwiti akijitikirie ina tuthi nawe tugathia wira uriku ucio wira ucio tondu na mudu ari hago kuringana uria wendetie eh akithina akiaria nake na giukana agigitikira na giukana akingua na tugigithie nake ngakiambiriria wira wira twari hago siringi 200 okay hende uyu twakire hago daily ni wira wari mwega muno by the way actually na hu ni ho turo wakwa wambiriirie riu kuhana to kwihanda riu ri my mom ndimenyaga riu kuri athire ni ni supportaga ciana ici na twari na mathiri maingi muno ma broti kuria twaikaraga na bado heli ona broti ngitwathamite na yari na thiri munene muno riu broti yo twatumite ri hau jari ni hari na ibanda ciakoragwo hau hena mutumio omwe wakoragwo na kamukawa ni aheya ciana citu gia kuria ndauma wira ri ngoka ngari hakiria marite so uguo niguo riu ndacabaibaga na he handu hakinyire my brother hena ka my brother Thadibon nikambiriirie wira wa gucukora akaregaga guthie thukuru ithe no ngurie hindi ino tutiri na mundu wa guturora mami ndari ho baba ndari hakuhi so gutiri mundu uraturora tonginya tuthie thukuru tuguthie ni kwenda gwitu so my brother ni atigire thukuru na kiambiriirie wira wa guthie gucukora kurogotaga plastiki na mafati na mawaya indo ta icio agathi kwendia nigetha one gia kuria uma ndanyitirwo ni kieha kiingi muno na ngiona riu ciana citu ni ciambiriria kura tondu ikuria thika town ingi urura indo na life ya ciana iria cia street children's indo na miturire yao uri hana riu ri ni ndanyitirwo ni kieha kiingi muno riu ri okay riu muturire nie ni wanditoheire muno ni undu wa my brother ucio na caimo he handu hakinyire nake my sister ri uyu wi thutha yakwa ri nake akianjiriria kuraga mucii ngarigagwo arorire athire na ku riu no ni ndagicokire kunuti thutha wa thiku cigana ona ni onete mundu tondu we mwenyewe ni wokire akinjira ni onete mundu na arenda kuhika hindi ino oraga mucii ri ni ndanyitagwo ni kieha kiingi muno tondu okaga ngakora ciana citu ringi itirite na tondu ona ringi ngiumira wira-ini ri yani ngithii wira-ini ndikumatigeire kindu so ni ndokaga ngakora ringi ona matirugiirwo supper so ni nimetereire njuke ndimarehere sapa ngagiuka ngakimarehera sapa ngamarugira makaria magathii toro handu hau riu ni hakinyire handu ngikiona riu haha tondu ndihota ndiika my sister ni athie na ni athi na ni ahika riu nii ndatigwo nii na ciana citu ici nini riu ithatu
Riuri uhindi ya mamu wanyu dokaga mamiru dokaga by the way ni ikarite mieri ona tiumwe na tiiri mieri mingi muno atari acoka na muci riu giona riu ni ihinda ri kinyite jethe mundu ungindeithia niguo ungitungiteithania nake murigo uyu hau niho twamenyaneire na my wife na ngikimwira maria niä ngereire nake agikinjira uria atariä na tukikiambiriria gotship gotship yani kuhana tukiambiriria relationship igitiki kindu ta mieri iri uguo agiuka akigirwo ni aciari ake ni muciari wake mami wao agithia agitwarwo wira wa nyumba ndio ndarä desperate na mwiri tio ni ndamwendete muno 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 undu ucio ningi ni wanditåheire muno makiria nginya ngienda kurwara ironda cia nda na bahati njega nathiä athire na agikira na ona ndahuragira thimu riu ndi ndarigwo ni atia gwathiä na mbere riu ni agicokire hindi mweri kumbe no anjiciragia hindi mwakä hå rä a thimu na tukikianjiria ningi kå communicateaga hau ni ho hakinyire ngihota kå mconvince na agitä kä ra gå kä ingä ra box na agä tä kä ra gå ka no ka ndokire gwakwa direct okire agithie gwa cucu wao kå rä a mamu aumä te na ngä kä harä ria hä ndä ä yo no ndä yakä hacå wä ra-inä å rä a wakwa wa hooking na ngä kä na hä ndä ä yo Simon nä ndanjä tie rä u gwä cokanagä rä ria ciana citå nä irarä a itekå rarä ra rä u ngä kinya handå ngä ona yes rä u nä njanjä tie kå hana ta ndä rehota ona må tumia no hote gwä ka atä a no hote kå handå må tumia nä ndakä harä irie nä ona ndigwetha narä må thuri kana kä ndetwarire ndä ika kwa må tumia ngä må kora na tå kä aria na cåcå wao ngä mwä ra niä nä nogete nä gå ikara ndä ika na twä ndå gå na mwä rä tu wä waku na ndä na bata nake atuä ke må tumia wakwa cåcå wao nä atä kä rie gå tuohora na ngoro theru na agä twä ra tumagare tå gä kiumagara na tå kä ambä rä ria rä gå ikaranagia nake rä u niä ndathiaga gwetha kå rä a hooking-inä ngoka ngamå rehera gä a kå rä a akarugä ra ciana citå tå karä a twä hamwe na tå gä kä kå mä rwo nä nditi arä nene må no tondå my sister nä okaga rä ngä akamå burugania må ciä kä oguo hatarä gä tå mi å horo wakä rä må ritå må no rä u rä caimo he handå hakinyire ngä ritå herwo nä å horo å cio å yå wa sister gå kaga kamå buruga na still ciana ici citå ngarama nä yanjä rä rie rä u kå neneha ngonaga nä ä raneneha kå rä a gå thoma kä nä ni marorete igå rå akä orä ndarä må ndå må nini hä ndä ä yo ndakoretwo ndauma na iti rä u rä no nona ndaingä rie ina arä marriage nä å ndå wa situation nona mwä rä tu ndahiki arä ma mwä rä tu må nini ngä kagä ra my grandfather guka rä u kä mwä ra rä u guka rä niä kå hana gå tariä akä njä ra no yo sister nä ä rä gä te kå njä ra na akä njä ra nä wahikanirie nä guo ä nä guo kå rä akä njä ra rä u rä gä tindä ke na ciana cianyu ä må rore kana nä må gagä tei kana nä må gagä teithia rä u rä nä twatindä kana ngä re na ciana ici nginya hagä kinya handå rä u ngä må hå rä ra thimå ngä mwä ra guka niä nä nditå hä irwo biå biå nä må tå rä re na nä ndaigwo nä nginyä te må ico gä ria å rä a å ngä ndeithia å horo wä igiä ciana ici tondå ona nyå mba kå rä ha nä thä na yani kå hå nia nda ya ciana ithatå na må tumia wakwa na gå coka kå rä ha nginya nyå mba nä wä ra må ritå må no rä u rä taririkana ciana rä u ngä anjä ria kå må gwetera ririkana ciana cia mayanti må na nä waikarire nacio nginya rä a nyina atuä kä re wa gå cigä ra na ni njiguä ra tha å njoere ciana ici guka nä etä kä rire kå igua kihoya rä akwa na akä njoera ciana anjoera ciana nä niä må citwari nginya kå u na ngä citwara nginya kwa guka ngå cokia thutha hanini caimo rä he hä ndä ä mwe baba okä te akoya ciana må cikå rä a thä ka
na agathi nacio akanjiria guikaraga nacio na agacihingurira thukuru na he handu hacokire hagikinya akirituhirwo ninge handu hacokie ciana no koni thika gicikombore agicitige kuri agicitugitireri akuire ciana iria agicikua na nduthi agicinea na nduthi ni ona ndegwitwara cigikua cithatu cigikua cithatu my sister no igone ahikire cigikua cithatu cigitwarwo kwa my grandfather kweguka magikuo ni nduthi imwe na nduthi ino ingi igikua mirigo cigithi magitwarwo kwa guka atwarwo kwa guka guka ni arituhirwo ni uhoro ucio muno na he handu guka akinyire akinjira ugire ciana ici cianyu cirarehirwo ni thoguo haha murigo wanyu ndihota guku ndihota gukua ngikigira ciana na ngicoka nacio thika uguo niguo life yake endereire nginya haha akinyire ngikaira guka agitikira ningi kunjoera ciana igicoka ku igicoka kuria na akinjira jini na tondu ni wandehera ciana o ringi umenye ciana ici nä kä rä ro ndaigua gä aku nä kä å ndå oya ciana irä kå nä kä å ndå oya ciana ici mamu wanyu angä goka kana baba wanyu angä goka nä hatirä å ndå tå karä rä ria nao na ndikametä kä ria makue må ciana irä kå umenye ciana ici ci moko-inä maku so å yå ndå wothe å ngä koneka we nä we ndä rä kinyagä ria information ä giä ciana irä kå ä giä ciana ici ngä mwä hatirä na thä na guka korwo wanjikarä ra na ciana hå thä rwo nä horo wa kå maheaga gä a kå rä a nahuateva rä ya ndä rä na thä na no horo å cio guka nä agä tä kä rire gå ikaraga na ciana icio na niä ngä kä ngäenderea na må tå rä re wakwa the process my wife nä athire å guo akä ritåha thutha wa kä ndå thutha wa ihinda nä athire yani akä ritåha na akigia my first born in 2015 na ukiririkane ciana iria no ndigicitikagira kiacio kwa guka na hindi ungianjiriria kuigwa muturire ni wahuthira na ndanjiriria riu guikara muturire wakwa my wife ni athiri uguo akiritoha na tukigia mwana witu wa mbere in 2015 tugiikara wega 2015 na mwana hindi iria he hindi mwana akinyia mieri ikumi na umwe ri mwana Simon ni akonvacire akĩng'ang'athara twatindä te wega må thenya nake tå gä thaka na gwakinya å tukå rä twathi toro rä mwana nä akonvacire akĩng'ang'athara hĩndĩ ä yo ndakomirie hĩndĩ ä yo ndakometie mwana gatagatĩ ni ndä må ico ndä må ico ndä haa å rä rä-inä yani mũtumia ĩrå gito mwana gatagatĩ na nä må ico-inä å yå å ngä wa å rä rä mwana nä akonvacire na ndimenye na tå timenye mwana akonvacire nä å tukå ndaiguire mwana agä caya akä gamba rä u ngä å kä ra kå geria å gwetha mwana ndarä ho ngä gwatia mbarumbu ndamå korire magå rå-inä koguo nä acitåragå rä te nä acitåragå rä te må no må no må no ngä thiä kuoya mwana o magarä te ona ndagä ri kå må kå nja guoko gå tingä kå njä ka so my wife nä augire mbu na andå a broti makiuma andå a broti makiuma tå kiuma na mwana tå må nyitä te å guo hena irä tu maikaraga hau next mathomaga yani mathomaga thika KMTC so nä matwä rire situation ä yo ya mwana å cio ä ti situation njega na nä ronekana nä ronekana nä rugarä å kä rä te twambe tå må rute ngu tå kä må ruta nguo twa må ruta nguo tå gä thiä kwa tå gä etherwo nduthi na kå u nja tondå broti ä rä a twa ikaraga nä å tukå na broti ä rä twa ikaraga ndä arä na means of any means ya transport tå gä thiä tå gä etherwo nduthi tå gä kua mwana tå kä må twara thika medical twatwara mwana thika medical nä anjiri nä akä andimitirwo na agä kä ambä rä ria treatment yake thutha wa kä ndå ta wiki igä rä mwana ndarä acoka nomo no o magarä te na caimo nä ethagwo mä kiha arä må tungu mwana å cio arä må tungu må no agä ethwo mä kiha gå kå guothe kä aga ya gwä kä rä rwo maä na hoteva raini yonekä ire må twe mwana agä gä ika twakä må twara thä ka twamå twara thä ka nä aikarire kwa ihinda rä a wiki igä rä tå gä coka tå kä ribayo kä nyata
Tulifa yo kinyata tukinyire ku emergency. Tukinya emergency mwana anyi au irwa twarito ICU. Agikara ICU kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ. Tuko ICU niguo twerirwo mwana ena meningitis. Agwa tuka mwana ena meningitis. Nĩ aikarire kwa ihinda rĩa wiki igĩrĩ ICU tugĩcoka agĩcoka agĩkiuma ICU tũgĩthiĩ wodi. Wodi mwana nĩ agĩikarire kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na tũkĩrekererio tũkĩinũka. Na tondũ twarekererio tũinũka rĩ, mwana nda, yani mwana ndacokire normal ũrĩa atariĩ. Rĩu mwana nĩ ahana ta aparalyze mwĩrĩ mũgima. Na tũkiuma Kenyatta ndonaga na ndaiguaga na kanciteretaga na ũndũ wothe. So nĩ ndaikarire na mwana ũcio Saimo kwa ihinda rĩa kuma 2016 nginya gũkua gwake. Mwana wakwa arakuire 2021 mweri wa ikũmi na ũmwe. Tondũ ndacokire gũcoka nomo? Ndacokire nomo, mwĩthĩ ndaikarire mĩaka ĩyo yothe nake. Twaikarire nake mĩaka ĩyo yothe. Yani ndacokire gũgacoka nomo. Yani ndakoncentrataga na ũndũ wothe, nĩ aparalyzire nginya etoro no ũmũgarũrire. Arĩ na under any medication? Rĩu tuma Kenyatta rĩ, ndagĩtarĩ marĩkĩtie kũmenya mwana ũcio nĩ ndagacoka nomo. Tondũ twĩ Kenyatta nĩ ndirikanaga he hĩndĩ nderitwo, he hĩndĩ nderirwo nĩ ndagĩtarĩ twainũka rĩ, twethe ũrĩa tũkũgĩa mwana ũngĩ na mwĩhoko witũ wothe tũtikawige mwana-inĩ ũrĩkũ. Ũcio. No makĩnjĩra ndikere mũtumia. So niĩ ona tondũ tũratũra ihinda rĩrĩ rĩothe nĩ ndĩramenya wega mwana egũtũra ũguo. Na rĩu agĩikarire ũguo na mwana agĩpass. 2021 mweri wa ikũmi na ũmwe. Mwana nĩ pass, nĩ kwarwara nĩ pass. Yani ndarĩ kĩrĩa, ndarĩ mũrwaru no ũrĩa atariĩ. Yani. Oh, no nĩ ara convert ĩyo. Nĩ akonvasaga na hena ndawa twamũheaga cia conversion. So atũra aikaraga aga converse ũgathituka ũguo agĩka atĩa. No ũririkane ndarĩ mwĩrĩ wake ndũ functionaga. Ti moko, ti kĩ, ti magũrũ, hatirĩ, yani ikaraga ũguo. Yani ta ũrĩa ũngĩkona nĩ ta karutu nguga ikarĩte handũ ũguo. Okay. No ũmũgarũririe ũũ, ũmũgarũre ũũ, no kũrĩa nĩ arĩaga. Na nĩ angĩaninire nginya mweri kana nĩ angĩaninire nginya mweri atarĩ athiĩ bata. Yani nĩ twaikara na nditi nene mũno na mwana ũcio. Na nĩ twari tũheirwo twĩthĩka hĩ. Twĩthĩka nĩ twari tũheirwo mũno na tũkĩinũka gĩcagi. Gwakinyire handũ tũkĩinũka gĩcagi. Rĩu kwoguo ihinda rĩrĩ rĩothe tuma Kenyatta rĩ, twaikarire kwa ihinda inini mũno na tũkĩinũka gĩcagi. Na twainũka rĩu gĩcagi tũkĩambĩrĩria gũikara gĩcagi. So ihinda rĩrĩ rĩothe twĩ gĩcagi. Na tondũ twainũka Simon akĩigua gwitũ nĩ kuomorirwo tene. Baba na mami matirĩ hau. So twaikaraga, yani harĩa ndaikaraga ndaikaraga nĩ ta ndĩ nyiki. Ona gũtuĩka acia cũcũ nĩ akoragwo ekuo. Baba nĩ athire na agĩkombora kũndũ kũngĩ, aikaraga kũndũ kũngĩ. Rĩu rĩ, ona marĩa mothe tũragerera ĩ ndageragĩra ndĩ nyika. Tondũ cũcũ ndatũcukurikagĩra ona hanini. Rĩu nĩ hagĩkinyire hĩndĩ ya kũhurũka kwa mwana. Na Saimo mwana ũcio ahurũka. Gwakinyire mũthenya wa mathiko, wa kĩrĩa twamũthikire gwĩ Friday. Gwakinyire Thursday, tũtoĩ tũgũthika mwana kũ, na tũgũthika na mathiko megwĩkĩka atĩa. Tũtiamenyire, tũtiamenyaga. Baba ndarĩ ũka nginya Macakaya. By the way mwana akuĩrĩire nyũmba. Niĩ ndarĩ wĩra handũ Nyĩrĩ. Rĩu rĩ, ngĩhũrĩra baba thimũ ngĩmwĩra baba, mwana ndaigua nĩ akuĩra nyũmba ĩ. Rũciũ rũcinĩ thiĩ ũkinye tene mũcugurike ũrĩa mwana egũtwarwo moca, ũrĩa mwana egũtwarwo mocarĩ. Baba ndaigana gũthiĩ mocarĩ, ndaigana gũthiĩ mũciĩ. Niĩ ndaumire Nyĩrĩ, by the way aciari a mũtumia wakwa maumire Mũrang'a, nĩo mokire gũcugurika, madirectagwo nĩ andũ nginya gwa cibũ, nginya andũ amwe itũra. Hena ga process, kwĩna kaũndũ, kwĩna maũndũ tũkoretwo tũgereire kũu itũra-inĩ, andũ matiendaga gũcugurika na mũciĩ witũ. Rĩu ona andũ matiatũcugurikagĩra. Hena tũmaũndũ twathiĩte na mbere hau gatagatĩ-inĩ. Na baba nĩ mũkari mũno, so ona ndeti andũ aingĩ mamwendete itũra. So
my wife na aciari ake ri nio macugurikire uria mwana egutwarwo mocari ni ndoka ndakoririe ni matwara mwana mocari ngihaimba ningi nduthi ngicoka mocari ngikora ningi na mocari ni mauma na ngimakora mucii aciari a mutumia ni mathomeire muno makinjuragia uyu ni mucii wa inagani gutiri nginya mundu ngicugurika nginya uria mwana egutwarwo mocari ni magicugurikire uria macugurikire na magicoka magicoka magithii magicoka na kwao ithu tukiharirie mathiko gwakinyire Thursday mwana toikaine guthikwo ku baba ndari ho atuonie cucu akirite kindarana nie nginya kaburi ndagika ya muico thutha wakwa guka wa cucu kwaririo ni andu itura ri niguo etikirie gutwira haria tuguthii guthika mwana tugigikirwo haria tuguthika mwana na tondu turathii guthika mwana ri ana tutikio ona tutio uria mwana eguthikwo even though ndagicugurikirwo ni andu akwa aria mamia kiumite na magikingurira ithanduku na whatever igongona riukarigiku igongona ri nini na mwana agithikwo uhoro ucio ugikinya ha uhoro ucio ugikinya ha no rugo kiambiriria hau caimu ni ho rumu muturire wakwa wa kihiko wathingithira hau kabere-ri hau kabere he hindi my wife anjirite ni ona mundu gwakwa nja njaga utuku waku gwakwa nja ni kwa kamwakite kana njakite gwakwa ni njakite nyumba ya rumu igiri ya mabati tuge nyumba iyo ikarite uu murango wi haha my wife utuku nini ndathi by the way kihinda kiu ni undu wa stress ri ni ndanyua njohi so ndokite utuku ucio ndi muriu ndoka ndi muriu ri my wife utuku ri ni aiguire kahinda ndi utuku twi toro turia ri ndi muriu nie my wife ni aumire nja auma na murango uguo ri agithi kumira nyumba muico wa nyumba ri maturumanire na mundu kona inya na nyumba enja riu ndari maiwe mundu rume mundu mutumia enjaga enjaga na matungana ni amakire muno na no uyu matungana nake nake agithituka na akihunduka agicoka thutha nyumba akiambatira gacira kehau enjaga piu enjaga kaimana riu ri kari murugi riu ni hako ni ndicirige caimo ni murugi tondu my wife ona ndanjirire ona coka na toro tondu atuire uyu ni muriu ona nduri undu angenyitania ndari undu anjirire muthutha thikå igä rä rä ndathiä wä ra rä niä ndakå rie må tumia å hete mä rigo yake na agathiä na ndanjä rä rie å ndå ona å mwe ndamå hå rä ra kä njä ra niä ndathiä gwitå ä tondå kwarä ndithemba-inä athire kä ndå ndithemba 17 hau na agä thiä na rä u ndamå ririe nä kä akä njä ra ä hä reke niä ndamba gå thiä na må ciä tondå niä thigå kå ndärenda kå rä ra gwitå kä må ria nä guo na rä u nä kä kä giririe å njä re nä å ragethiä akä njä ra hatirä na thä na nä ndä rä kwä ra rä a ngå coka rä rä a nä ndacokire ngä må gä ra kwä januari tondå ona nä aregete piå gå coka na ndiramenya nä kä kä ragiri acoke nä guo acokire agä å ka januari ngä må gä ra januari nä må må gä ri na tå gä å ka nake må ciä nä ndamå tindä kire må no na agä tä kä ra kå njä ra ona gå tuä ka nä aregete tondå anjä raga atä maå ndå marä onire rä ahoyahoya kä rä ra erirwo maå ndå mau må ndå ndaragia tondå å ngiuga nä wonete må rogi njarä må ndå nä gå kua kuaga kana å kagå rå ka ngimwä ra ndå gå kua nä tå kå menya å rä a å kå hoerwo na å ndå å cio ndå gå kå agä gä tä kä ra kå njä ra kä njä ra niä nä ndagä tå ngania na må ndå nja na niä rä må ndå å rä a ndatå ngania nake njarä arä må tumia må kuhä wä na njuä rä ya hwiti na arä njaga ndarä nguo ona ä mwe wonire tarä u niä ndiå ä na ndingä hota gå kwä ra nä ng'ania kai gä kä må ria rä u rä tå gå coka twä ke atä a akä njä ra rä u rä handå haha no twä thire må tungatä ri tå ke tå hoerwo nä getha maå ndå marä a aragä å kä te gwä ka matigeke atä a matigakinyanä re
hau kafere saimo he na ndite kuite ni atiriri taimo taimo na tauni twacoka gicagire ni ndaigua afununu na ndu itura ati soso anyuri ni anyitito kuna kuna ni anyitito muciye muna ite kugweta haha ejaga ati ejaga soso anyuri ati soso na uhoro ucio ni wakinyire nginya thuri itura na gitumirwa thuri na magiuka na makimuka akoretwo muciye bene ejaga ejaga mudu aumire nyumba uri mudu athia afata oto ugu mutumie wakwa athia afata agitungana na mudu ja ejaga na akiona ni ngania to ni mudu amenyire uyu ni ngania ta confirm ona ke ni amakire muno saimo by the way ungiuma jo tungana na mudu wijaga nawe ni ukugia na shock ni athitukire muno mudu ucio na ni nagitana kwao no in the process ya gwitana mudu ni umwite na agekatia na agathi na agathi no agikiuga ni ngania na ndina ma ni ngania na ni ngania riu ni gwagitumirwo kiama na agitumirwo kiama na gwituika ni katia ni aririo na akirwo kwa ngania ndakana kinye uhoro ucio ni wahurunjukanire itura muno so ona ndauma na kuria ndaumire ndoka gicagire uhoro ucio ni ndaiguire na tondu ni soso ri ni ndingitikanirie na uhoro ucio ndareganaga naguo ngauga ni maheni niyo na ndiri ndamucuku kana ngona ndariri o yothe ni ta na tugikithie na mbere na mutu rire witu in the process no daiki no daigua bado no aronwo ko ja na ku ja ejaga ejaga he mwiretu umwe wenire my wife atiriri ni ma ni makite ni ndatungani ni handu twarugamite na my na boyfriend yakwa ai handu ndumaine na kurari utuku tha inya ta tha ta inya nyugu cio tuku cio tuku na twarugamite handu rugitoine tukiona mundu ahetuka ejaga na ni ndi na mamaitho makwa ni monire ni susu wanyu ni my wife ni okire na kinjira uhoro ucio hede osai moririka hede yori tutionete undu story ya ati ni mutumia nionete mundu gwakwa jari ni mbere ni mbere yo riu donete na mutamanite nake ndasemanitie nake so ni ekire ati ne toki tugiteyanirio horo cio tukiuga muthenya umweri ni tugekatia tukeyonera no hede yo niwo ihinda riu ria gikinyire na my wife agikiona agikimuona no nari my wife ajirire onake ri atangikorwo ni gukihenania henanagia ajirire onake onire niwe okay ndugu ni hokiko ya kwe kwambiria guthingitha kiko gya kugithingithite kwa ihinda githi ona mwana atanakuwa kiko gya koni gya thingithite kwa ihinda yani tukoretwo tukigia na my wife akora agacoka akora agacoka na tweka atiri hindi yo rugo gituika ni akionwo ri ni ndanjiririe kwenjera muno muthenya umwe ri ni ndoririe my cousin e muriu na niä twarä kä rabu by the way ndamwärire caimo nä ndanjä tie kå ria raici mahätia makwa ma kå nyua njohi na gå kaga tå kagia na mutumia nä ndanjä tie kwanjä rria kå rengarenga njohi nderutä ire må thenya å mwe ngä ra my cousin tå thiä ngå tware kä rabu ngä thiä ngä må gå rä ra njohi ndamå gå rä ra njohi ona nä ndanyuire akinjä ra ngä anjä rä rwo kå må honji atä rä rä ndanaigua na bununu ati guko ni kuonagwo aroginja ru kwanyu ni kuonagwo aroginja uri waigwa ndu ta ucio na caimo maita maingi tondu ona ndanakinyua njohi ri mundu muri u ndahotaga gwi control ati ndahotaga kuhenania tondu wina raithi mundu muri u akuhenie nii ni anjiririe ati we mwenyewe tiri mwena ti mere ona ti matatu makiria maita ta ikumi ati ona nikio ari yagwo ni njohi yanyua njohi githemba kiu mana tungana na akenja ndimuria na riu ona ta riu netikirire kunyumbura na akinjira ni susu ti ni susu kuguo wina ma ni susu wonaga anja ma ni susu
na rugo wa ikinya ririko ni ndiri undu ingika ni no johinywa na kihumo kia mucio witu kuharagana kiu ni kio kihumo na kijira ungirora wega baba meani mami ni ahurukire baba ndari ciria ukahikania ringi mama ni ahurukire mamu wao oh ni ahurukire ni my cousin ni turari nake mamu wao ni ahurukire my mom ne umire mucie na agithi brothers yani my aunt my usio ni brothers ni we ni my first cousin so fafa ni fafa ni mukuru ni fafa mukuru na ru ayangi anini a methutha wa fafa othe gutiri mundu wa iga mutumia no na thaici turaria nawe gutiri mundu wina mutumia na mokaga mucie yawe kaharagana na gwito gutiri kwarithio kindu giatha kamige gatherema muthenyu uria mami ageririe muthenyu uria mami ageririe hinde yo niguo mucie witu waharaganire tutianini le mieri ri mami akiuma mucie na agithie na no igua ona agithie matiahitanitie na baba ni kenya bime ni amutengenetie hinde yo na ona nginyo muthi ndari acoka na thutha riu ri ndidenjenjeire uhoro ucio muno na in the process ya kwenjenjera uhoro ucio ri ningi ni nderirwo ni mutumia ungi ate kazi niyo yakwa ni athiite kumwira ati ni aratunganite na cucuri nginja eki ejaga ru mutumia ucio niguo anjiraga yani eraga my wife ni why my wife niwe wakire kundehera information iyo ati ati ni ati my cousin athiire kumwira ni aronete cucunja na nikio ati amwira na nikio matuturagira thina uyu wothe na ni guko ndingihota gutura itekunywa njohi tondu maundu maria ni nyonaga utuku ndikenda gukamu ndingira kumona kai saimori rugona no kuruta riuguo no hau gatagatini ri hena thina susu ucio akoragwo naguo wa moko gukaraga suka nginya guku hi gukaraga suka gukaraga suka ndageria kumukinyira nike cucu moko nikiri ithiri ndamenyire uhoro ucio ndageria kumukinyira cucu moko nikiri anjirire ati baba anyu ri he ndarumite gukaguo na ruma gukaguo ri ni atirio thinjo netio thinjo ri ni aregire gukamiru na ngiro ndikana mugaire mugunda wa kurima atarutite thinjo iriku guka ni akuite tene tu akuite 205 na niye ni daunire watho ucio wagukaguo na ngigaira thoguo mugo ni mugaira mugunda wa kurima thina wako wambiriria ni ndathi thibitari ni njiragwo ni aranje yake ya maruru kana thara niye caimo ni ndageria kurwo uhoro ucio ri ngona ati ti uhoro wina muthingi ni nyonaga tari maundu mau matumaga tondu ona ningi hende ndaiguite ona bununu cia andu itura ati hena my aunt waikaraga kuu gwake gwa cucu nyumba hende maiguire cucu auma nja na agithie na agiikara muno eciragia athie bata so ona ndatindanire no ni onire ni aikara muno kundu aumite kindu ta thaa mugwanja acokie kindu ta thaa inyanya cia utuku riria aiguire enja ri akiuma kurora niki ihinda riu riothe atunganie nake njenjaga rure ni maundu mau ni nyonaga nyonaga tari kiria ni nyonaga tari mo ru mari ko gyaku ni gyacokire kurugama ti kihiko ni kihiko gyaku gitie kia rugama tondu na kuma hindi uria uigwa ngikwira mutumia wakwa mwana wakwa wa akwire ri hindi ni uguo maundu makwa mathingithire muno makiria na jikarite kwa hinda ria mwaka mugima tugianaga na mutumia akora akora agacoka ndu he handu hakinyire haha riu tha ici tåraria nawe nä athiä te makiria mwaka å cio å rathirire wa 2022 nä å rä te makiria maita ikumi kana ikumi na matano hena maå ndå na itaheanä te haha marä a matumaga rä ngä ore må ciä na tha ici tå raria nawe ndarä må ciä nä å rire
na thutha wa gukorwo agicomplain maundu matiganite icera ria kokuriria ndacera muci na hweteva ni ndatuire ni roire ikinya ria guthama muci ringi ngiuma muci na ngicoka thika tauni ndacoka thika tauni hindi yo ndari muci ni orite ngithie ngimugira ngimucokia nyumba ndamucokia nyumba ukiria kinyinya wiki igiri na akiura na agithie ona muthi uturarie nawe na ena kindu mieri itatu riu kuma riria athire na ni hakwa saimo ni ndi wendo wakwa ni tuikaranie na mutumia wakwa na thayu niguo na ni ngoretwo ngiheo matuhu maingi muno maguthukia mutwe no wira wa ma ni ati nini ndimwendete na ndiri hindi ona imwe ni ndi ndaigua ngoro-ini yakwa ndimunyaraire ni matuhu ta mariko koretwo ukiheo taruri ngeragwo mutumia wakwa oraga ati tondu ni mumaraya okay ngeragwo ni acucu ndigane nake egũgũthũkangĩria mũtwe ũcũcũ ũyũ ũreka maũndũ mau aca ũcio rĩu he handũ hakinyire agĩtũkirĩra ngwĩciria kuma hĩndĩ ĩyo amenya nĩ onwo rĩ nĩ atũkirĩire rĩu ndakũmwarĩria ndagũtwarĩria na tũkĩgirio nginya maĩ na nĩ niĩ ndarĩhaga maĩ mau rĩu wonaga tarĩ wo mũharaganagĩria mĩciĩ niĩ nyonaga tarĩ wo tũharaganagĩria mũciĩ rĩu akĩenda kĩ kana araharagania nĩguo egune nake ngĩhoyahoya kĩrĩra caimo rĩ nĩ nderagwo atĩ kahinda kau ga tene rĩ atumia a tene nĩ mathũkanagĩria mĩciĩ so angĩkorwo cũcũ nĩ ahucikire gũtuĩka nĩ aragĩra mĩthaiga rĩ nĩ hinya mũno gũtigana nayo na in the process ya gũthũkia ciana iria ciana ciene rĩ in the process nĩ wĩkoragwo na ciaku ũreka atĩa nĩ ũrathũkia nginya ciana ciaku yaani ona ciaku itingĩthiĩ wega na ndũrĩ hĩndĩ ũkahota gũtigana na mĩthaiga ĩyo na he mũthenya ũmwe caimo ndakorete cũcũ ĩ ngamũkora ngamũria mũtumia mũna rĩ mũtumia mũna twaruta hĩndĩ ĩyo ndarutaga kwa mũtumia mũna wĩra mũtumia mũna hena maũndũ akoretwo akĩnjĩra ĩ ũmũĩ atĩa maũndũ maya makwago na arogi rĩ nĩ ahucikĩte namo no akwa nahucika namo akĩnjĩra mũtumia ũcio kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ to tũrĩ arata kwa ihinda iraya rĩ ti mũtumia mwega akiuga rĩ niĩ ndanamakora na mũtumia ũngĩ kahũa-inĩ magĩka maũndũ mogo ũru nĩ ũrakwĩra nĩ cũcũ ũranjĩra cũcũ ũyũ magĩka maũndũ mogo na rĩu rĩ ngĩmwĩra niĩ hena maũndũ ngoretwo ngĩgerera tũngĩruta wĩra gwake rĩ nĩ ndarutaga cati wĩra ũrĩa twarutaga nĩ ndarutaga cati ngatigwo itarĩ na cati na hĩndĩ gwake nĩ ndarwarire mũno haha ngĩanjĩrĩria kũgĩa tũthundo tũgĩũka tũnyitanĩte gĩkĩanjĩrĩria gũtuĩka kĩronda kĩarĩ kĩnene mũno ndacoka na mũciĩ mũtumia anjĩrie gũkũ nĩ gũthemengwo agĩthiĩ akĩnjethera maguta ma ngũrwe tikĩũĩ wĩtĩkio ũcio waumĩte kũ ngĩhakwo na mbaithe ona ndianini nĩ mweri kĩronda kĩrĩa gĩkĩhona rĩu cũcũ nĩ anjĩra ũhoro wa mũtumia ũcio tũmwe kwa mũtumia ũcio wĩra rĩ hena twaga wĩra wa gwacũhia mĩtĩ ya macembe hena mĩtĩ yatigarire gwake twĩna mwanake ũrĩa wahete wĩra kũu rĩ nĩwe wehokeirwo wĩra ũcio so twecũhia mĩtĩ rĩ nĩwe wehokeirwo kuoya mĩtĩ ĩyo agathiĩ akendia kana akanyenderie niĩ tondũ nĩ nguaga mĩtĩ ĩyo ngathiĩ kwendia gwĩ kũndũ thiaga kwendia rĩu ndathire ngĩkaĩra mwanake ũrĩa ngĩmwĩra ndĩ handũ nyonete kaonda mĩtĩ ĩrĩa ya mũtumia ũrĩa no ĩtĩkĩrie nguo ĩthiĩ nyendie akĩnjĩra ona thiĩ ũkue na mena thirĩ wakwa ũthiĩ wendie nĩgetha mahote kũndĩha thirĩ wako ngĩthiĩ ngĩoya mĩtĩ ĩrĩa na ngĩthiĩ na ngĩendia ndendia ngĩũka nginengera mwanake ũrĩa mbeca ciĩ hamwe nyita na noguo ndamenyerete gwĩka mwanake ũrĩa nĩ ndatwarire mbeca na mũtumia ũrĩa tondũ nĩ amenyire nĩ ndakuire mĩtĩ rĩ nĩ andindagĩrĩra mũno na ngĩmwĩra niĩ nyina wa ng'ania niĩ mĩtĩ yaku niĩ nĩ ndarĩhire o ũrĩa twamenyerete kũnengera ng'ania mĩtĩ mbeca noguo ndathire ngĩendia na ngĩũka ngĩmũnengera mbeca okorwo ndakinyirie rĩ mũrie akĩndehera thĩna warĩ mũingĩ mũno kũndũ ndamuanirie na kũgĩra mwanake ũcio ngĩmũrehe nginya kwa mũtumia ũcio na agĩconfess nĩ ndamũrĩhire aconfess nĩ ndamũrĩhire rĩ mũtumia ũcio ndaigana gũtigana na niĩ na nĩ mũrata wa cũcũ ndaigana gũtigana na niĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ kwa neighbor nĩ gũkagwo kĩama na nĩ wa kĩama kĩu
niokire gwa niokire kiama akiumira kiama ri nikwari rucine tene ndaumite guthie bata na ndauma tondu ndaumite na nja wa ngiti so ni akiuma tugiturumana nake akiuma ngiti kwa neiba okire nyumite thutha ni na ndathia na kuthutha akinjita akinjiroka haha jeni thiwathie ku atiriri uranyona ukora na ndoka guku gwaku nde kuria atiriri ndatuma mutumia ri niragukinyiria report yakwa ngimure report ni ndakinyirio ri na riu ri ni ndiramenya kiri uranjuria to ni ndakuria miti ni ndarihire na nginegea na mbe nginea na mbe sabithi wina mwanake ucio giuka na gikwira ni ndanea na mbia ni nie ri ndikire unjuragie ndimenya niki ehe mbeca icio ciakwa ni warire na mbeca icio ni ukandiha iki akinjira maundu mari maingi muno ngimwira ngimwira ona ngai wiguru ngai uri wiguru ni mwira akinyire handu akinjira atiriri James ni ugukua na ngania ndakoragwo daga na ngania ndakoragwo ni thina ngania riu no ngania ni murata ucio wakwa wahetwo wira ni mutumi ucio wakwendia mitiriko okay okay wakwendia mitio agikinjira na ngania ndakoragwo ni thina kai ni gitukanirwo caimo ngitengera gwi cucu ona ngimenyaga uri atari ngimuria cucu ni mutumia ri munari anjira atiriri ati ni ngukua na ngania ndakoragwo ni thina ugo ni kunjira atia akinjira atiriri hihi toko ni akiui kiria gigakuria ngimuria cucu ithe ndwanjirite mutumia ucio hihi ndwamukorete wamakorete kahuini mena mutumia ungi na maundu mogo riu ngwika atia ndagathie kundoga aki cucu ni gukira akirire akinjira bethe he andu ndamuririe atiriri caimo ndamuria uhoro ucio ni gukira akirire ngimuria atiriri ngimwira yani ngiririkana hena undu my wife anjirire atiriri ati cucu hindi iyo riu mutumia ucio atumite cucu akamwira athi ere oke anjire ati mbeca ciake ndicitware na he ihinda ria wiki imwe ahe ihinda ria wiki imwe ngoo ndwarite mbeca ciake kwaga uguo i maria mekunyuma thutha ndikaneke atia ndikana muraumu ngimuria na cucu i tondu ni wirigite gutumwo na ugiuka ukira my wife oke anginyirie riboti iyo ri niki giatumire na cucu oka ahe my wife riboti iyo ri eri my wife atiriri nangikwo mbeca icio ni mugutwara mutigatware cie cash ngimuria cucu niki giatumire wire my wife uguo tutigatware mbeca icio cie cash akinjira ni hatiri niona ndamwiraga uguo nigetha mwiheke gutwara mbeca cia mutumia ucio tondu ti mutumia mwega ena mbeca ona no amuohi na nie uhoro wa uru wa mutumia ucio nie ona ndiui ngimuria na cucu ithe ndwanjiritie uhoro wa ati handu wa makorete na mutumia muna magika maundu mogo agikira ni undu wa marakara nie ndaumire na ngithie na nginyitwo ni stress muno na nginya umuthi uyu caimo ni ngoragwo na ruo na kurigwo hihi na riu nyonaga maundu mau tari mumaharaganagiria muturire wakwa tondu ona thaa ici turaria nawe ndikoretwo na wira mwega ona ndiracuku ni kio my wife orite mucii ndikoretwo na wira mwega tondu ndireka wira wa hoki na indo iria nyendagia to nginya mundu agure nyendagia indo cia ngari steering covers cia ngari na wipers na nona steering cover ngari no ikare ona itari so kuona customer kugura steering cover ni ihinda ni ikara ni gwikara ihinda iraya ngakorwo ona ndirahota kumiti maundu makwa na riu nie nyonaga tari maundu mau nie manginya mandengeragia na nomo makoretwo matengeretie mucii witu so nie hakwa nie nikio ngukite kundu guku nigetha ndure kana no nyone uteithio wa nigetha muturire wakwa uhote guthii na mbere na ngona hena muhunjia ukinyirwo ni uhoro uyu na no ende kundeithia na horo wigie deliverance kana mahoya no ngene muno makiria na mandelibe nginya ona mucii witu tondu nao thaa ici turaria nae my mom e handu e murwaru na condition yake e serious na ndiracuku nii no maundu mau makoretwo magitugia ndiramenya ni atia muturire wa ucio ukoretwo ugithii na mbere ndakwira riu ni rugano ruritu muno maundu ni mekikaga tondu nie ona maundu mamwe njiguaga ngamaka na ni pole riu undu uria gukwacua ni atiriri ni kuri hinya riu ukirite warugi ndiuka wi muhonokue
nijirigite kuhonoka alafu ahonoka so nikoretwo ngirumirira kanitha na ni hindi ngoretwo na ngigua ngihil ati urajirire muthenya wa honokire nigo mutumi yakurire muthenya ure ndahonokire ndaumire mucie na ndiatigite na uru baithe hena gibanda ndamuigire hau rucini ru ajirite ndimuhingurira thiaga cegwa kazini yake ndimuhingurire gibanda ndide gibanda ni ngimura ndigutide gibanda ini ndi handu nguthia ndiamurie ni kanitha ndirathi so ndaumire ngithie kanitha ngitiga hingura gibanda na ni ngitigira ni athi na mbere na wi yambiriria wira ni ndathie kanitha ini ri ibada ile yali ho yathira buko wali sande ibada ile yali ho yathira ri niguo ndari hoerwo ibada yathira thimu na weke ingira ngirwo iwa wife ni akuwa indo ciothe ni na ciafokirwo tukutukuine na ni ciathi na ni athi kai ngirwo ngwika atia ni ndiatinda ni ile no horo cio ngiugare kenyambe hoerwo kuma haria ndari hari handu hakwi muno ni handu ingihotire gutengera na ngiririe guthie gwake no ngikiuga no wega ike gukihane ugo gwake hana ikenyambe hoero ngihoero na ngituika ni ndahonoka na ngiinuka ndainuka niguo ndakurire tiga no gitanda ndakuire ni andigire gitanda na miringiti na nguo ciakwa na kumania na hindi iyo tucokete kuonana nake thabarĩ igĩrĩ tu hĩndĩ ndĩramwĩtĩte twarĩrĩria ũhoro ũcio na aranjĩrire ndarĩ rĩndĩ arĩrĩgĩte kũnjĩra ndarĩ rĩndĩ kũhandwo mũthuri na akĩnjĩra atĩ nĩ mũnogu nĩ kĩhiko ndarĩ rĩndĩ kũhandwo mũthuri wona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno anjĩrĩte ũguo na ũngĩrĩora wega rĩ kuma tutigane na aciari akwa na kũrĩa tutigane na aciari akwa matigane rĩ wendo wao ndi ũkoretwo ngĩwona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ngoro yakwa yothe nĩ ta ndanĩire mũtumia ũyũ maũndũ marĩa mothe angĩnjĩka ũru ona tũhĩtanie ndiendaga nyume ikinya ona athiĩ no ndĩraigua ngĩmũmici na ngamũcokia ona ihenya ũrĩa kwahoteka so niĩ ndahanire ngoro yakwa tarĩ we ndanĩire ngoro yakwa yothe tondũ ona ũmũthĩ ũyũ tũtiĩ twahota gũna kuma hĩndĩ ĩyo tũtiĩ twahota gũikara thĩ na aciari twarĩrĩrie maũndũ ma mũciĩ witũ rĩu mama wanyu mwĩrĩga-inĩ rĩ we mama twarĩganire nake last Saturday okĩte Thĩka ndĩmũthondekithie na by the way nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngiuga ndirĩ na mbeca ndauga ndirĩ na mbeca rĩ cũcũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩria Jimmy kũu ndutaga mbeca rĩ ona inyuĩ thiĩ mũrute kuo mũthondekithie nyũkwa kimwira riu ni ndire riu cucu uyu wikaga maundu maya aca mwena uria ungi akinjira aca ai ngimwira ni cucu uyu ni ona ukaga ri ndire na undu itaithi ingihota kumuteithia naguo na cucu ni arakaraga ni ahiukagirwo na ihenya muno to ni ndirikanaga twanda ngathimu iyo ngicoka ngihura ndieciragia mami hakuhi na cucu ngimuria mami niĩ ni ndateithika ndina kanyamu ndendia ndina 500 ona woko tari na mbeca ngũgũteithia na kĩna gĩthimi kĩrĩa nĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ mbere ngerwo thi ndore gĩthimi kĩu nĩ kĩa mbeca cigana gĩthimi kĩrĩa ũrathi gũthimĩrwo ndĩrwo nĩ kĩa 1500 na ndĩna 500 magũtũma ũtarĩ na kĩndũ rĩ ũgwĩka ũgũteithĩka atĩa na niĩ ndĩna 500 tu Jemithi ndaiguire na kũu thutha kumbe cũcũ arĩ hakuhĩ nĩ aiguaga Jemithi ndakwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa ndutaga mbeca rĩ ona inyuĩ mũthiĩ mũrute kuo mũthondekithie nyũkwa mũrauga ũhoro wa mbeca niĩ ndute kũna nĩ hĩndĩ ndĩrehinyanĩrie ndĩcirie kũrĩa ngũmũrutĩra tigiti cũcũ nĩ ahiũkagĩrwo na ihenya ndarenga thimũ ĩyo erire mami ndathiĩ mũgũnda na woe indo ciaku ume ũthiĩ Thĩka kwĩ mũrũguo ndũgũkuĩra gwakwa nyũmba tondũ condition yake yarĩ serious mami no gũkokire oka niĩ ndacangire na arata akwa na maũndũ maingĩ nginya buriza na andũ ngĩthiĩ ngĩmwĩkithia gĩthimi kĩrĩa athimagwo agĩcoka mũciĩ rĩu ningĩrĩgĩte ningĩ kũhũrĩra thimũ thikũ igĩrĩ thiru ningĩ nĩ aracoka kiriniki ya mahĩndĩ tondũ aratuĩke na thĩna wa mahĩndĩ mũnyiginyigi na bado tũtiũĩ gũgũikara atĩa tondũ ndirĩ na ndirĩ na ũhoti na gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoti tondũ niĩ ũrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ndahũrĩte thimũ nyingĩ mũno na ndinahota gũteithĩka na caimũ ngũcokia he handũ ngwendaga gũkũgwetera cũcũ ũyũ ndakwĩra nĩ ahiũkagĩrwo na ihenya mũno mwana wakwa twaima Thĩka oro ũguo rĩ
2017 ni hehe suswa jiri ya tiri na geturu muno ate jemithi oke woe mutumia na ciana umenye uri ukuma hado tondu nie ni mane mete mutumia waku ni githayo na ndai undu angihota kwikira no nona ni thina wa mesiria ni undu wa mwana uria akinjira uwe Simon tondu ndari hado hinyirire ku ndanjiririe gwite kurira thimuini akinjira atiriri ni uke omoe kana onawe ukue ume muruguo thutha na mwana ari muoyo hindi iyo anjira uguo rä u rä jmithi rä rå gana rå u rwaku ti rå hå thona hanini nä rå ritå na rä u no rä u ndå å rä a ngå kwä ra nä atä rä rä nä å gå batara mahoya maingä må no tondå rä u wa mbere rä foundation yaku rä agäkorwo cå cå wanyu no å reka maå ndå mau rä no na rä u hau hena nginya rå rä ra rå rabatara rå tuo rwa kå hå thä ra mä thaiga ruorogi angä korwo ndå rä weka ya å ndå å cio no wage kuona thayå he å horo tå koretwo tå kä aria na må tungatä ri wä ho wä tagwo ndå ra warå ingä na uma haha no nä athi agå thå ka handå na nä njuä hihi okorwo no å gä e na wetereri na å korwo wä rä no tå gerie gå cia nake å horo å cio tondå rä u hau rä atwä rire atä rä rä angä korwo kwanyu nä kwarä na orogi na ndå rä wahota gå tua rå rä ra rå u thä na å gå tå ra å kumaga thutha na rä u ngwä ciria kä humo gä a thä na waku wothe kä hau kä hau no rä u å ngä hota gå tuithanio na rå rä ra rå rå tondå rä u kä u nä kä gongona kä ahandirwo andå arä a mathiaga kå roga nä marutaga magongona magongona mau nä maragia nginya generation ä thiä te må no towe rä u gå cemania na mathä na macio nä nginya ciana ciaku ciana cia ciana ciaku ciana cia ciana cia ciana ciaku up to around 50 generation ä yo nä ta mä aka magana matatå ma 50 magå ka ona na rä u rä nä wega må no tondå nä wetä kä ra kwä yumä ria waria maå ndå maya na rä u nä å gå teithä ka wetä kä ra kå rå mä rä ra maå ndå marä a hihi tå kwaria off camera na marä a må kwaria na må tungatä ri na må tungatä ri å rä a å ngä må kwaria nake na rä u wetä kä ra kũgerera raini ya ngai wĩtä kä re gå tua rå rä ra rå u tondå rä u maå ndå macio ndå gethi gwethe kä humo kä a thä na å cio waku wothe ndå gathi gwetha handå hangä nä hau no ngwä rä a å ndå å mwe nä kå rä hinya wa ngai na hinya wa ngai rä u å koragwo å kä rä te mahinya macio mangä mothe as long as we are going to follow the right channel wabuata maå ndå marä a magä rä ire nä å gå teithä ka na gå tirä hä ndä hinya å cio å gakuma thutha må tungatä ri å cio å gwä two ndå å rarå ingä aranjä raga atä rä rä ona gwitå niä ndä ta caimo no korwo nä kwarä arogi tondå rä u å ngä rora kä huma gwitå rä andå rä u acio atene tugaga agu na agu rä aingä ona matietä kä tie ngai metä kä tie å horo wa mä ano mä thai å guo nona no nä å ndå wa thakame ya jesu kristo wa nazarethi na tå gä tä kia ngai tå kä hota kunanga mä thingä ä yo tå kä hota kå renga rå rä ra rå u tå kä hota gå kiria magongona macio marutagwo hä ndä ä yo tå kä hota gå kiria mä ario ä yo yaragio hä ndä ä yo nä kä o twä haha na nä kä o ngai a tå kä gä tie haha na ndå kone tarä å ndå må nene må no å cio ti å ndå giant atä å ngä rema ngai wega no gå buata maå ndå marä a magä rä ire na niä nä njuä nä å gwä ka atä a nä å kuona njä ra nä guo na rä u nä wambe wä tä kä re ngai na å honoke na rä u wä tä kä re deliverance is a process na wä tä kä re rä u gå twarana na kå rå mä rä ra rä u maå ndå marä a å kwä rwo he må thuri å ngä wä tagwo ruco nä å kaa nä å buataga video ciakwa må no tå koretwo tå kä aria na ruco akanjä ra å ngä hota kå rå mä rä ra watho wa ngai na mä taratara ä rä a akoragwo aheanä te maå ndå maya mangä mothe magwä ka atä a magå ka mathirä te nä å kuona wega å korwo nä maå ndå ta macio mararia makire na nä njå ä you are at the right channel and you are at the right place as long as we are going to you are going to concentrate niä nä gå kå he the right people to work with na hihi hagä korwo he må ndå å ngä wä hau wä na kä heo gä a kå hoya na wä na kä heo gä a kwarä ria må thuri å to no igua rå gano rå u rwake nä rå gano rå ritå må no nä å kå må hå rä ra thimå na mwarie na nä å kå hona brother na rä rä nä rä ihinda rä aku rä a kå hona nona må tumia waku nä agå coka
murogire nyambe nguhe kaundu kamwe ri murogire mundu useless na ni mundu muhuthu muno tondu kan imagine ugithi kwa murogi ugiti nguku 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 na ithu twina Jesu waitire thakame mwana wa Ngai nguku nguku na thakame ya Jesu ri Mhm yetere. Ni kidu useless. Kidu useless. Ni kidu useless. Mhm. Na wega no utikia thakame ya mwana wa Ngai. Ewe kire gicindi cio. Ona ungiruta mundu kana urute ki. Ona ithuothe tunginyitana thi nyima. Tunyitane moko na tuite thakame citu. They are useless. No anyita. Uru kaiwe we naguo eri. No andu kama giona to maundu tu. Turi ndu to maundu. To maundu to ya tunini muno. Ngai onaga tu tunini muno. Ona actually akuhete authority. Ta imagine. We aga kuhe authority ni to ria wigwa ku mucie kahe kare ngai akurathime na kana kahe kare ga kugakuruka he authority kere we ri when we uri menyaga mburiria ciri oha gutha cigana ni we uri menyaga gukuria kurikaraga ngai akuhete authority teyo twa mwitikia na twitikia hinyo cio wake no anyita ni atuhete wathani ucio hinya wa guthia kwani Jojo anyu akona akora ndagi karabe ku ndu wa hinyore we nago niguo nduka no anyita na hau ni ha gukinya no it's a process tuguthio kahora na kumania na thaa ici ni tuguitikia nduri thina ungi ukuona na mutumia waku ni agucoka na tumwire mutumia wa muthuri wi hari uri ukwendo mu understand ti kawaida ona uguo rona kihiko kiu gigithi uguo ti kawaida ni roho ciuramu mathutha na ni wega hindire mwi kihiko ini muthuri na mutumia Ngai amurehete hamwe tondu ngai angimurehe hamwe ndakorago ena mufango wa muga separate ngai nderirwo kihiko ni one of kindu kimwe ngai akorago recognizeete muno na ngai ekirire muno kihiko wanyita ni institution ya ngai uguo riria ngai amurehete hamwe ri amurehe hamwe muturani no tondu shaitani ndendaga uguo nikiokaga karehe separation gatagate gaku na ki tondu maroho macio makwanyu macio magongo na macio maragia matirake na mona mwe hamwe ugwo cucu wanyu okoro ni athukiti hiko cia ndu angi magongo na macio mararia matirenda kumuona mwe hamwe nikio marehaga separation na ni wega andu magakuranaga ugakora ugakurana okona atiriri undu urathie na mbere gwitu ti wa kawaida barere turarwa na mutumia wako kana na muthuri wako ti bara ya kawaida ona gutikoragwo kwina bara ya kawaida shaitani akoragwo hiukite mbere agakinya gwaku tarundu iwe we wathie kuhonoka na keru tondu shaitani ni amenya ni wahonoka kana maroho macio ni mamenya ni wahonoka ndu makamenya ni gufuta the right channel wabiririe kuhota kurora kihiko giaku ugakora mahiukite gwaku na makaria na mutumia wako ageka atia akauma ndu ni ngwariria mutumia ucio ndimwiria atiriri coka gwaku munyitane moko na muthuri waku no matter what umiriria ugwo niguo ngai endaga ngai amurathimaga ni undu wa kumiriria tutiruga ni tukoragwo tu perfect muno no ndakwira kihiko ni institution ya ngai na ngai ndendaga ndigano ugaga kiria kingimutigithania no gikwikana ki utharia tutiguo na tondu ndigugiciria ni unyitite muthuri waku no utharia ri coka gwaku munyitane moko mwake kihiko gi kenyu urwai na bare yo ibere ndangihota kurwe ika nikoragwo iditu muno no muriri mwanyitana moko bara cioka mwahitania mukahurana mitwe hau no mugacoka mukanyitana moko mugeka atia mugacovu na mugacoka gwiciria ngai ni agwika maundu mega na ni agwika maundu mega ona inyu mwi hikoini by the way although ndigikinyite ati hau hakwambia kumwa advice but through experience ire ndi nayo nini na uria ngikoretwo ngiriti nani tiga gwitikira ngihu giaku kiguo kionaga wona bara ni umira geri kumenya atiriri ti undu wa kawaida uyu nyingi nginya maundu mamwe makoragwo makiuma mundu thumba uhoro wigi teru mathina mamwe wona makiuma mundu thumba teru ukoro ni uhoro wigi unyui wa johi wewe hau wina brother ya kuranywa johi muno kana okoro kwa nyinu wonaga kwina roho wa unyui wa johi menya ti undu wa kawaida ni roho wiho kana heki gongona kiho kiranya yeri ikurwa nakio tondu tukoretwo tukiaria uhoro wa magongona okoro ni thina ni gukoragwo na roho wa puvati ugurora kwanyu wone kwina karaini ka gutire mundu wanyu uthiete wega gutire mundu theremete hihi mundu ukinyaga handu agacoka na thutha imenya ti undu wa kawaida taru ugo wanjira kwanyu ati gutire mahiu gutire kwari thi ndu cha thakame rora kwanyu ni gathina kari kugeku mugerie ku deal nako turugire channel ino iha niguo tuhonie tuhote kuhonie generation ya rushu uhote kuhona we no honie generation ya rushu itiguo another thing mialio iria irario ni aciari menyagirira imialio tondu no igwa kiugo kiu cucu wanyu akwirire onawe ugukutige ki
Generation Rurimiru hinya muno rwathagiriria mweneruo moyo na giku rurimiru ni rwakaga na rwakamomora ke ituhuthire ni mici tukurathimanaga nawe wita Mr. Ujire wita go James na ni junior ugukura spiritually wetikira riu kuhonoka mielio ni kanjago mundu akwira ni agukwa mwere ndu gukwa riu kono wamenyete kono ni we ni ngiatengirire njire shushu wanjira ugwo ni kishushu ugukwa mielio yo na ni ndi gukwa na mwana wakwa ndagukwa because mielio ni ireki ni muko ndu mumenyagirire muno na yokiriria ciana ciaku ri ciaragirie mielio ya gucirathima no anyita riu ri no ngai no aguteithia hote nginya twacia matwakiaria na mutungatiri unangirwo mielio yothe ngikorwe kiari guru ringi muturire waku itiguo another thing kaundu kangitaru gugire mwarimu ni aguthukirie muturire waku arimu aria murafundithia ciana ona we na authority guru ringi mwana menya we hindi ri urafundithia mwana mwana ucio no uthukie destiny yake no uthukie muturire wake tondu no athukie destiny ya mwana we ne ri no wathukie muturire wake ri waku ri akaumirira ku ru mwarimu ucio wa gwikiria uguo nake ndageciria ciana ciake ciina bahati nake cigacemania na undu toriku uguo ni tugerie kumenyanirira tugerie kuhonia ni undu wa rucio ni ngwiciria gutigira hau brother heana namba yaku ya thimu uguo mundu ungienda gukuhurira no akuhurire na ni pole muno ni undu wa maundu macio mothe ogereire ngai ni agukuhonia ndukaigue riu wina thina ni njui wi mundu rume ni uraigua ngoro yi nyinamu kuringana na hari uri itiguo no ngai ni ekaga na ni agukuhonia itiguo heana namba yaku ya thimu haha namba yako ya thimu ni 0727-804-994 chokera 0727-804-994 wetako atia marito maku marito maku jito James Kiabuthi wagusu niguo oye pole bro ngikenda go support James na njiro yothe muhurire thimu mumiririe anjirire niwe wina ciana cia icio nini no nacio ciana condition ye nacio maundu tutagutinde tugitariria muno itiwo njirire ciana igire ithatu ciana ithatu ciothe ciana condition iyo igire nacio ciana condition na ni murimo yete ni condition na no niwe cirorete iguru no muono iguo ria hana woi riu ngeria tu kumuhurira thimu mumiriria akorwo wina kawira kega ngimwitira mwitire rugame na muthuri uyu na ngai ni agutorathima tondu reke iturute wira wa ngai mwako uyu reke iturutire ngai wira piu aturihage kuria aturihira na ni ngwicire rungu mutigire hau arata akwa wamwe amurathime na amwike wega